Baruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngiririba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngiririba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Ndirenda ndeto arata kwanjũĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkĩo njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndirenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora. Mũcio wa ngũthagũthaga ngakora, no icanjama na thĩna wakwa. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora. Mũcio wa ngũthagũthaga ngakora, no icanjama na thĩna wakwa. Ndirenda ndeto arata kwanjũĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkĩo njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndirenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Jehova Ngai wamenire nĩkĩ, nĩ ciũria ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro. Maũira makĩrutwo ũrĩa Ngai ekĩte, ndonaga tarĩ nĩ andũ marathirĩkia. Jehova Ngai wamenire nĩkĩ, nĩ ciũria ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro. Maũira makĩrutwo ũrĩa Ngai ekĩte, ndonaga tarĩ nĩ andũ marathirĩkia. Ndirenda ndeto arata kwanjũĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkĩo njerora rĩu nĩndĩretwara.
ndirenda kuigua cucio wiraga ndwatirire oya kibare gĩaku wĩtware oya kibare gĩaku wĩtware papa wĩ mwega ndũingatanaga gwaku mũciĩ no nĩ ngũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ nĩguo arĩa marĩ kũraihu nawe moke ota gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ papa wĩ mwega ndũingatanaga gwaku mũciĩ no nĩ ngũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ nĩguo arĩa marĩ kũraihu nawe moke ota gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ ndirenda ndeto arata kwa njũĩ atĩrĩrĩ ndĩrarĩkĩo njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cucio wĩraga ndwatirĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware nĩgũte ndateire mũtũrĩre wakwa ngĩtua itua rĩa gũtũra torĩa wendaga nĩ tondũ ndiarĩ na gĩkeno gĩakwa ndageria mothe matuĩkaga mũtino nĩgũte ndateire mũtũrĩre wakwa ngĩtua itua rĩa gũtũra torĩa wendaga nĩ tondũ ndiarĩ na gĩkeno gĩakwa ndageria mothe matuĩkaga mũtino ndirenda ndeto arata kwa njũĩ atĩrĩrĩ ndĩrarĩkĩo njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cucio wĩraga ndwatirĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware ndirenda ndeto arata kwa njũĩ atĩrĩrĩ ndĩrarĩkĩo njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cucio wĩraga ndwatirĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ wa magegania maku nĩ tũĩ Mwathani ũrĩa wĩkaga nĩ tũĩ Mwathani ũrĩa tũhotanagĩra nĩwe mũthamaki wĩ hamwe na ithuĩ nĩwe mũthamaki wothe wa twĩciria nĩwe mũthamaki wothe ũreka maũndũ manene nĩ tũramenya mũthamaki ndũtũharĩrĩirie oro ũguo tũhũ no hena gĩtũmi na kĩene nĩwe mũthamaki Thursday ya ũmũthĩ no mũthamaki woĩ ũrĩa gũkahana nĩwe mũthamaki ũrĩa gũkũhana nĩkuo mũthamaki nĩtũgwĩtĩkĩirie maũndũ manene nĩtũgwĩtĩkĩirie hinya waku baba thiĩ na mbere kũruta wĩra thiĩ na mbere gũtũhũthĩra Mwathani ithuĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota baba we nĩwe ũtũheaga hinya nĩwe gĩkeno gitũ tũrahũria meciria maitũ Mwathani ona tũmbere ngoro ingĩ njerũ tũrahoya tũthiĩ na mbere gũkũmenya makĩria tũthiĩ na mbere gũtaũkwo makĩria reke mũthamaki tũgĩthoma kiugo gĩaku Jehova tũkĩmenya makĩria tũmenya kiugo gĩaku kĩna hinya nĩ tũmenya kiugo gĩaku kĩna ũhoti kiugo gĩaku nĩ muoyo hingo ciothe mũthamaki tũgĩthikĩrĩria hena ũndũ gĩkaga hingo ciothe tũgĩthikĩrĩria hena ciama mũthamaki kĩringaga nĩ tũragũtĩa nĩ ciama iria ũringĩte nĩ tũragũtĩa mũthamaki na ndũrĩa ũhete mawĩra harĩa mũthamaki ũhete makambuni harĩa mũthamaki ũhete nginya athuri Jehova arĩa ũrũgamĩtie nginya hiko ciao nĩ tũgũtĩa nginya andũ arĩa honetie Mwathani nĩ tũrenda gũtangatha tũgĩgũthikĩrĩria atĩ ũrĩa wĩkaga hĩndĩ andũ mehinga na maũndũ marĩa mekũhanĩka andũ marĩ kũhinga ona arĩa megũthiĩ na mbere kũhinga Mwathani nĩ tũmenya mũthamaki watho toro ũguo hena gĩtũmi na kĩene nĩ twakiria mĩbango yothe ya mũcuka nĩ twakiria magongona mothe marĩa moru nĩ twakiria maroho mothe ma iria-inĩ twakiria mĩbango yothe ya Saitani mĩero yothe kwarĩtio rĩera-inĩ magongona mothe ma thakame mĩguĩ yothe gwĩkĩtio nĩ twamĩkiria ĩndĩ mũthamaki twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo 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 Mwathani tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ
reke we wiguike ukiaria thiini witu reke meciria maku maiguike reke ngoro yaku iguike mwathani mothamaki mothe mekwiyambarĩtie nĩ twamakiria mwathani twatangatha gũtirĩ mĩrimũ ĩgũthamaka andũ othe maratwĩrorera andũ othe maratwĩthikĩrĩria andũ othe mothamaki magoka gwĩtwĩrorera twaria mwathani kĩrĩa gĩothe marabatara nĩ ũtũnganĩte hamwe nakĩo tondũ mothamaki January ĩtanathira reke mone ũkĩmekĩra reke maige mawĩra mao reke mandĩkwo mawĩra mwathani reke maheo promotion mwathani reke kambuni cio irũgame reke marũa metereire marũa macio mothamaki maume reke ciana ciao iririkanwo mwathani reke ciana cio ihike reke ciana ihikanie mwathani reke macerere mabũrũri-inĩ baba tondũ wagĩrĩire reke mĩako maragwĩtĩkĩria gwoka reke make nĩ tondũ nĩ wĩkaga arĩa magianĩte thĩinĩ wa family angĩ mothamaki mabangĩra operations mwathani ndaria hinya waku angĩ mothamaki matirahota gwĩtwara matirahota kwaria matirahota kũigua ndaria hinya waku baba angĩ nĩ ngothi ciao ciĩna ironda angĩ nĩ ngothi ciao mwathani itirĩ irahona angĩ mothamaki nĩ ironda cia nda angĩ mothamaki nĩ mĩrimũ ya ngoro angĩ mothamaki nĩ ya diabetes angĩ mothamaki nĩ mĩrimũ ĩtaramenya kũrĩ hana ndaria mothamaki hinya woho nĩ ũrocera thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ũgĩte mothamaki watũma kiugo gĩaku mothamaki kiugo gĩaku nĩ kĩhonanagia noguo mothamaki nĩ gũtũra gwĩtĩkĩrie kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aku nĩ marahona kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aku nĩ marohorwo kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aku mothamaki matigũikara ũrĩa maratũraga arĩa maragio nĩ iroto njũru mwathani to matigithũkania na iroto njũru to matigithũkania na iroto njũru to matigithũkania na iroto njũru mwathani moko mao nĩ mohore mwathani moko mao nĩ mohore arĩa mothamaki maretera ma customers angĩ mothamaki matie marendia kĩndũ tũmeteria favor mathaa maya ma kũrĩkĩrĩria tũmeteria favor mwathani tũmeteria favor arĩa maragwĩtĩkĩria destiny helpers destiny pillars tũmeteria pillars yacio baba tondũ wĩkaga nĩ twagũtĩa tondũ nĩ ũraria na nĩ ũkwaria na gũthiĩ tũthamakĩra na gũtũtungatĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen Amen. Thank you so much. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratũmũkĩra ũrĩ nĩgetha tũragũcokeria nĩ gũcagũra gũkorwo wĩ na ithuĩ mahinda-inĩ maya kana hĩndĩ ĩno tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 22 mweri wa mbere wa mwaka wa 2026 na rĩu twaicokeria Ngai ngatho gĩtũmi kuona tarĩki 22 ti kawaida koguo tugacokia ngatho hamwe na arĩa makĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũkĩigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ matongoretio nĩ Regina David akina Ann Kimani Eunice Masharia Rosa Wambui Wainaina akina Joseph Wawero Winfred Joyce 424 Seattle videography ndakuona gũkũ Joseph Wawero mũndũ wĩtwo Jane Moriungi Gladys Maina wa Guido Ngorecho na mũndũ gwĩtwo na mũndũ gwĩtwo Andros, asante sana. Elsie ndakuona, thank you so much. Bramo, thank you. Mark Kimani ekule mwana wa USA, thank you. Mother Mogatha ndakuona goko, thank you mwana makeria Vero. Sarah Wangari, asante, Kate Blessing, thank you. Caroline Njeri ndakuona goko na mũndũ gwĩtwo Anita Kioyo na keri mucioyo gatho nyingi muno makiria kuri aria already marĩkĩtie kũingĩra na akorwo he mũndũ ũtarona haha mwĩre nĩ tũkire nona ũrĩa tũcokete gũkĩrania rũcinĩ Karo ta kina Eunice mũtirahũmũkia ndingĩona toro ũrĩa tũtere wale abidi urusete tha nda ũceta no marĩhura ndĩbarandũ araiheja matiramenya niĩ ndĩ Baba Twins ngomaga kenda Kiende ikarado ke kwa njogire. No nginya tũgĩthiĩ na mbere na twacokeria Ngai ngatho tondũ ona mũini wa rwĩmbo handũ igatirĩrĩ atĩ nĩ gũte ndateire mũtũrĩre wakwa ngĩtua itua rĩa gũgũtungatĩra. That statement itself egatuma nginya ũgĩe na hinya makĩria atĩ nĩ kũnyarara ũranyarara mũtũrĩre waku ũkeheana kũrĩ Ngai agĩtua itua rĩa kwĩheana kũrĩ Ngai agĩte mũtũrĩre wake kũhe maũndũ maingĩ mimi arekirie akĩmate agĩtua itua rĩa gũtungatĩra Ngai rĩu no kaũndũ kangĩkĩra mũndũ ũrĩa ũragĩ gĩthiĩ na mbere na fasting na ndekora fasting ĩno rĩ nĩ ndona rĩu nĩtũkĩte mũhunjia nĩkĩo ndakirwo ũguo tondũ ndaigua point ĩyo nĩ hinya mũno na andũ no makĩre wĩira harĩa ũrorete tũiguage na kĩwanja gĩa kũhingũra kanitha koguo
Ino ithengio Theresia Wauro na ndakira no igira mwena Gladys Njuguna akina Esther wa Ruguru na timu yothe ĩrĩa tũgĩkoretwo nayo ngũhopu gũtirĩ ũkũ-miss session yo mũthĩ. Actually ndĩronire ũgĩthi, do you know he mũthenya ndĩramissire rũcinĩ? Yes. No rĩu na ndĩramenya ndingĩthikĩrĩria hwainĩ njambĩte kũigua rũcinĩ. So ndĩrethire time o mũthenya-inĩ ndĩrathikĩrĩria rũcinĩ nĩgetha rĩu hwainĩ hote gũconnect. Kwaje tama ũmũthĩ ma kũhingũra mabiacara? Ona Maira. Kwenda ninge Maira mohonio. Baidĩ kaũndũ thikĩria mahoya Maira mohonio twakoma mĩrimũ yothe. Those declarations. Yes. Yes. Si hinya ndona igwa giruta testimony ya mutumia ũranjĩraga na Canada ũrĩa ndaheanaga testimony mwana wake gũkũ aratanaga black kabisa ageretie ndawa ikarema after mo aratahikire kĩndũ kĩa blue aracoka namo kabisa na tuga bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩgata mũndũ. In fact ndandĩkĩrwo ni testimony hane moro ithu itũnge ha kuma US anjĩra anyandĩkĩra haha na ngenia mũno. In fact auga ati hingo ciothe twari na akakoretwo kĩriganĩrwo ati tũhoire tĩri wakwa tũhoire tĩri wakwa bũrũri ta thome no haha nĩgetha matigecirĩrĩrie ndĩreka atĩ. I have been forgetting to tell you, yes, since you prayed for the soil, my cousin stopped kunywa pombe on his own. My uncle started growing food in his garden, and last time we spoke, he had stopped nose bleeding. Yes. He has been nose bleeding for over 20 years. People thought it was normal because my shosho went through the same bleeding for years. My aunt aliniambia things in Geshagi are changing slowly, praying for a complete change. That's it. Wow. Hey. Na ndirikania he mutumia ũkoretwo agĩgũcaria. Yes. Na nĩ agwetha mũno hĩndĩ no nĩ arethaga ngwethe hĩndĩ ya holiday. Na ndakena wa conferences. Ũrĩa ndakwĩrire kuma thiĩ tika nĩ Germany. Noguo mwana wake ambĩrĩe kũgĩa na hiccups. Na nĩ hiccups arangĩa na hiccups nginya kĩrathi nginya lecturer akamwĩra baume. That is too much. By the nagi kwira he mundu njui murata wakwa anyititwo ni ciegicira ni jokes ona kiuga ndekunjira murata wakwa hakuo muno akenje hiccups kimugia agicira ni guthira igethie pio niguo njirire aca he muhunjire na hiccups kingire muno angimura nikio taranjirite ni ciathira twatangatha uguo ciathiririe uguo. Hino nyende mutumia ucio mwanaririe nake tondu aranjirie mwana wake ni agiikite kuma riria oima Kenya aranga bururi ucio athiaga uyu nake akiambiriria hiccups. Urauga uguo na he mutumia thaa ici ndandikira mahoya ndamutumira anjira ndimuhoere tondu mwana wake arakorapsire arauga atiri Kenya akuga atiri mwana wake ri arafaintire ira me murimo arafaintire ira kanitha-ini last evening now admitted at the hospital undergoing through some test. Haya ucio mwana wake haya aranjira atiriri my brother Ruan Koyoyoi akorapsire last week nyumba agitoro thibitari na Friday akiundergo head surgery. Rĩu rĩ nĩgetha ũyũ anjie kũgwa rĩ acereire anĩko thibitari akiharĩrio gwĩkwo surgery akĩinũka akigwa kũrĩo nĩ mũtwe na kera collapse anĩko. That's it. What? That's demonic. Tũngĩnjĩra kaũndũ gecokere njuga no kahanĩke kũ mũndũ mũbũrũthi no gatifatiĩ gwĩcokera tarĩ ga pattern hĩndĩ ĩgecokera tarĩ ga pattern ĩronanio nĩ mbara ya kĩroho. That's a spiritual battle. Yes. Na noguo nĩguo tũrathiĩ maũndũ macio mũno. Na nĩ wega ona tũrania atĩrĩrĩ no tũgĩthiaga na mbere hena kesi njĩrĩga kũigua mũndũ akiuga na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makinya handũ mambie nginya kũhũrwo nĩ mĩrimũ atĩ cũcũ witũ arĩ na mũrimũ wa cukari my daddy ararwara rĩu nĩ ndĩrarwarire ona mwana wakwa ndĩramũria hoe Ngai mũno tondũ nake ahota gũkarwara mũrimũ ũrĩa ũtigana ũratiganĩrwo famĩlĩ-inĩ atĩ ona wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ yaku he mũndũ ũkorwo na mũrimũ wa cukari kwanyu. Is that normal? Bũrũri nĩtwĩtĩkagĩria maũndũ mangĩ hĩndĩ ndathikagĩria mũhunjia ũngĩ nyendete kũmũthikĩrĩria na arathekia mũno akiuga atĩ erĩgĩte kũhoera mũndũ ũngĩ na hoya rĩ akĩmwĩra Ngai amwĩra nĩ ahona na ndonaga akoretwo tekũona for 60 years. Koguo rire maitho ewa mwaka ũmwe atĩ no Ngai atĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndahonia mũndũ ũcio
na githie kimwira Ngai anjira ni honete akimwira aca ndionete itarakiona Ngai agikura te ndio muno ndirona na makebishana na kidio ndo muyurite uguo wira mwira ni ahona no ngana mwira ndire muhonu ndakihona ate na ndirona akimwira aca Ngai no henanie koguo muhunjiraga Ngai no henanie na akioria koguo itarakiona ndirona kindu andu acio eri ungimathikiriria o mundu ena pointi uyu arero ni Ngai atiriri uyu arero ni Ngai atiriri we mwenyewe we muhonu na gathi akamura Ngai anjire muhonu no na akera murta ngikiri muhonu atia na ndirona na ni kweli ndarona rumenye o aruga ndarona tao ni mandarona no na kio arari uria Ngai amwira akimure muhonu akimura ni ndiko kuhitha ndiuga ni ndona mona ko as long as mationete die muhonu onako Ngai ni akwira uguo ru akiona mabicana nake na makihunjo kiritureke ngui tigo uguo kinyika ida akimukuma akimura shut up ona ngi ari mwagira ugate siwezi danganya Gina kimura shut up tandu uyu arari uria Ngai ariti na ndurura kindu kiru farothi ta tondu Ngai akwira no akwira uguo ri uria ndaiguite Ngai wierendo ni undu ucio rio uria rona oni undu ucio rio no ndonete rio isi nao he muthenya ndirahoire andu ngahora system wedding Ngai arajia ni muhingura murango no hingura murango na ndaiguo gitwo level wengi ndarike ko honda ugaimire Ngai anjira no hingura murango na no atoro level wengi wethi ruwa njirate agikinya haria giti-ini ri akorire munene wake amuhorie thimu nyingi muno amuhorie thimu nyingi muno ati ni aheyo promotion ko ndabati kwamba kurega uguo wa mwira we ndoi no Ngai ugo uguo in fact ita na mwira uguo ri Ngai akoretwo njirite ta wiki imwe thiru ati mundu ucio ni ndimurikanite so omenyeru koguo ona bahati hindi ndamonire ko ndamonete baadaye ingiamuri ngigwite undu ucio ni muthiru tando he statement uigua fraud kiguo ndoyo weho na ni muthiru no mundu ucio akiurora physically nduri ho ru hane ho problem yukagira wetekio ogwetekirio raigua ri kana ria Ngai arauga ucio ni guthina harahura ke nguire hau ni ho andu ingi makoragwo mena kigerio kiritu muno actually ona tigari andu matari ahonoku ona andu ahonoku kigeranio kiu gikorwo gikirito muno kurio ru fraud na riri muhunjio uyu ri muhunjio ikaine muno muhunjio nereta kuromera mugina muhunjio ndaromera muhunjia nyandete muno na gwisi nda ku introduce muhunjio ndete muno ngor makiria so ru nona ni amwira oguo ru amukiria shut up tiga kwario guo wewe muhonu oya ruga ndikuga oguo hindi ya ndiriona niguo ndiuga ndi muhonu akimukinyukithia na hau mbere akimuruta haria riru kimutora nginya haria mbere ru andu makienja gutheka ito makiona ni argument na ni marona riri atakionete na ni marona tonete kwanja uria marona ni arahenania ni muhunjia of course kone keje kugithuka muno ru na ndereia ni ambia kuhura ruhi akiona ora mwene na ndarona ru aruga ni kimuhunjia tarakiona kora fosi kiama ile zoje iga algo shut up takobanda atoriro audia mbere gitora audia yake akirota ndora akimandi yakona ya udari twe auri ujori atiri higa maitho makuru memeri ruma hingurie akiririo ogwa kiugiriria ne hindi ndona runa akero ne hindi ndona riu ne hindi ndona mbere ndikonaga no rumenye ha uria Ngai ugite no menye Ngai aragia kiugo no kiugo kiure no ko ne aria no giti manifestate ni aria no giti manifestate ne tore tore gwatiriri we murathime no me mando ko thaisi Ngai akiaria ndaugite faruthi Ngai ni ukurathima Ngai ugite ne ukurathimite na ndakuri ha mando ko mugite tiriri ni ta andu a mitunda gutiri handu Ngai aturete ate ne tukahona gutiri
turi ahonu koguo Ngai akiaria arauga wi muhonu koguo kwaria ta Ngai ukuga atia ndi muhonu onoko ne nyibite ndi muhonu onoko ne ndirathi operation ndi muhonu tandu uraria ta Ngai uri aritie neo confession to confess is mohorojia ne kugo ria Ngai ugite riu thina ni umwe in fact agenie muno ona kumuthikagia mathamangi ahena testimony ingi auga rigite guthi ninge kuhora handu wangi andu na uria wari hori andikite na thina wa ngoro no riri ritho rimwe ritionaga permanently miaka mingi muno na githia kiuga atiriri ahoya ri akiuria Ngai kaguthe mundu wahona muthi Ngai akimura ona hindi ti uguo amuhire na akihona akimura no wahona thina wa ngoro no ri agitikie ni hona thina wa ngoro na agitikie ni hona thina wa ngoro no riu ri thina wa ngoro affectete ki ritho ko ri atonaga koguo uria kumenya ati thina wa ngoro no wathira ri no ritho ri honire koguo kiria gatumaga andike thina wa ngoro to ni to ndagitari kiria ki affectete ritho ri ni ngo koguo ero ni ahona ri ara expect yake atia ni ambia confirm na ritho itarakiona no ni ahona no ritho ni rona asa na kino kwari tekona no ni atikia ni ahona ndurugame ona nero guo muhunjia no Ngaiba agisire tandu atehe ageni mari hori athia macerere akimeraga bye bye agikorwo cio niho maigite biashara na muthuru wake o hau hakuhi agithie ko magithie tandu ni amuonire ena thina wa ngoro na ni ahonire agithie kenete ke magithie kuhana atia ni ndiramuonire muthenya wa ira akiona arakarite muno karite ndaenda kwereria muhunjia atumitie ndenda kwereria ahunjia ni meragira maundu agithie tiriri kari kiwa orari uguo kiwa no uguo akimwira asa muthuru ni wariri akiuga uyu reke njuge horo wa ma uyu ri thina wake munene ni ritho na ritirona akimurete nginya mutirandikite thina niki ni ngoro na twatakaga ni ahona ati areciragia ahona ritho ni riahona na ritho tha icitiri reka atia koguo ritihonete akiuga sa muhuje kimurasa ngerugira ni amuhonia ngoro na ngoro ihonete ri ona ritho ni riku atia akirwa sa kimurasa ringi itarakiona ngoro ihonete na ndirona akiro kiurio ni gwenda go proof ni rona ta onere more kona thina miaka yothe ri ta hinga riri ingi ta ndora na riri na ni mane rona ruzi ni gwethena no aneriona gwethira andu kuithatu akigwa akiruta wira nyumba agikorapse nogo niguo karapsaga hindi na thina wa ngoro kuja maneno ujale wetekia ujia gororaga ya adi mwangi haha ati 2021 ni ule ndamwirire haha ati akaniambia mtoto wangu atatembea but deep down nilikuwa najiuliza how but nikaamini hadi today huwa anatembea so unaona hena ando ni igeme hawe haya runo negwa koguo in short ri ti muhonu ngoro dina ule wa ngoro akigwa agwa niki no ritho ni rona no ni agwa uri agwa botige ero ni ahona ngoro no ekwenda confirm na ritho confirm ithio na ritho ni rona no ni agwa no ikara nduko cigana akiruta wira nyumba ri agwa na agwa ria ngoro ina thina ahiri ngoro ina thina ambulance yake ihenya tia toro thutari magitari magicokanira koria thondekagwo no kwa cokio magicokanira makenje test magitua test ya ngoro magika test ya ngoro hau test ya ngoro makimurora guo makimuria kari kiurekire makimuria kari kiurekire makimuria kari kiurekire ria gatatu ni kiurekire makimuria niki kari kimurona asa ni kiurekire we akamuria tiri operation urekirwo ko urekirwo ko operation tutarakina ginya hado operation irari urekirwo ko ino ngore yakwa kire jero shwa ndiri hado ina thina ala ndiri hado ina thina in fact airu hana mwana make statement ile kuga eru ateri ehana ya mundu na wa miaka 15 ni gutiri hado ina thina ginya makirwo ndiko kurekirwo operation teno hano ni haya kumbe ni ndahonire kumbe ngogwaga nigetha madagitari ma confirm nigetha njitikie
ndahonire agwa nigetha ndagĩtarĩ ithiga confirm nigetha etekie yes nigetha ndagĩtarĩ confirm atiriri already wi muhonu tando na rĩngĩ na ngerirwo guo rĩ nengegire gwĩtĩkia no nigetha ndagĩtarĩ ma confirm ati no wahona agũire ndagĩtarĩ gĩthiĩ gũ confirm koguo nĩguo ahonire rĩu na ũkoni he rĩngĩ kũmekagwo declaration ingĩ ũkĩrigwa ati wĩra he mwĩrĩtu ũkenirie mũno mũthĩ na njũ nĩ atũthikĩria haha and agĩthekia kiuga atĩrĩrĩ abatige gũthekia ndiũ no tũraragia nake ũtanauga kaũndũ kau ĩ anjĩ imĩte kũndũ kũraihu mũno oka rĩ ona ndwamwarĩirie athira kwaria ũkĩmwĩra ũndũ ũcio no athira ona ndakorirwo iga nĩ ũrĩkũ rĩu kĩrĩa kĩamũkenire nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũcio no athirire no okĩte we akĩenda ambe ahoerwo nĩgetha ũndũ ũcio thire no ndwamũhoire amũrie no athira araugĩte nĩ ũrĩkũ bũrũthi ndakũria atĩrĩrĩ Jesu nĩ kwahoyagĩra andũ arwaru we Jesu hoya mahoya maingĩ privately no akinye mũingĩ nĩ ndahoyaga imagine we umĩte Mombatha yes ũgakũhoerwo wĩrwo ũndũ ũcio nĩ wathira ona twaugĩte coke Mombatha akĩrĩrĩ ngari cia Mombatha ũkori rĩu rĩ hihi ndinahoerwo njĩrwo no athira na ndĩigua tũtorĩ actually hau habataga wĩtĩkio rĩu hau nĩ ũtarĩ na wĩtĩkio mũiganu ũmũthĩ ngenirio nĩ mũirĩtu ũmwe na njũ nĩ athikĩrĩria haha ũguo anjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ anjĩra mũhunjia reke ngwĩre twaria hĩndĩ maũndũ metũ anjĩra mũhunjia ona ingĩambĩrĩrie na wĩira ahũrire thimũ hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ Ngai anjĩra ũkũgĩa na kambuni nene mũno atĩ ndatindanĩire akĩrigwo mũhunjia anjĩra kambuni nene oitakĩ ndeciria maũndũ macio njara korwo nĩendete kwandĩkwo ona ndĩmwandĩke ona tiga ũguo nĩmwandĩke rĩu ndamwĩra aca ũkũgĩa na kambuni nene mũno na ũthereme mũno noguo nĩguo na in fact rĩu ndamwĩria atĩrĩrĩ andĩka ũguo tondũ hena kambuni nene mũno yaku ũkũgĩa nayo nĩguo rĩu mũthĩ twaria tũkĩrĩkĩria njĩra tabũtiga gũthekie ke ngũtũmĩra andũmĩra marũa ona ndĩna mũha anjĩra tacũthĩrĩria ĩyo nĩkĩ ĩna kambuni yake nene Ngai aramũkonekĩrĩra mũndũ amwĩra atĩrĩ na nĩkĩ wagaga gwĩka ũũ aramũprovoke nĩkĩ wagaga gwĩka ũũ na nĩma nĩbatie gwĩka ũguo nĩguo ũrahingũrire kambuni na kĩranjĩ kũmũririkana so gũkũ he maũndũ bũrũri mangĩgwetwo thaa ici wa marora matira make sense especially mahinda ta maya andũ mehingĩte declarations ciothe iramĩkwo ona ciothe tũramake each and every day ũmenye mũthenya tũramake declaration tofauti no ũrigwo atĩrĩrĩ gũkũhinga atĩ ũguo kĩama kĩu gĩkũringĩka atĩa hau haha nderwo gũgũthiũ atĩa no ũbatiĩ gwĩtĩkia ũguo Ngai aria nĩguo onakorwo ũndũ ũcio ndũkinyĩte nĩguo Jesũ akora mũkũ yugaga ndũkarĩa matunda rĩngĩ na agathiĩ ndekondokomenya nĩ atĩa wathiĩ na mbere ona mũthenya ũyũ ũngĩ arutwo makĩhĩtũkĩra hau rĩ nĩo mamakire Peter agĩbũra mũkũ yake haya na nĩ ũmĩte nginya mĩri agĩta Jesũ tarora master rora ũmĩte Jesũ na ndaroraga akĩmenyaga nĩ aririe na aria nĩ kwahinga bũrũri tũbatiĩ twambate level ĩngĩ tũtige gũtũra mahoya ma priesthood tu tũthiĩ mahoya ma kinyĩrĩ ti ũhoere kĩndũ mũno nĩ ũkĩarĩrie bũrũri mahoya ma priesthood nĩ harĩa tũhoyaga mwathani njĩkĩra hinya mwathani nyonekanĩra ũkarĩra mbere ya Ngai macio nĩ ma priesthood na nĩ mega tondũ hĩndĩ ũrabatara hinya mwerũ mwathani hinya ũgwĩka biacara njiguĩra tha mwathani ringwo nĩ tha mwathani ndĩragũbatara mũno mahoya macio nĩ ma priesthood tondũ tũrĩ athĩnjĩri na thamaki no priesthood ĩkũharagĩrĩria ĩgwĩkĩraga hinya nĩgetha ũthiĩ level ya kingship wathire level ya ũthamaki rĩ athamaki ti manjie kũrĩra haha tondũ tũrĩ president angĩũhana na president umenye nĩ president kĩge ndangĩũka hanjie kũrĩra irio twĩkwo tũrarĩra ta andũ a bara na kĩoke gũthiĩ kũrĩra atĩ oi bara ĩno nĩ thũgu ta minister ũmwe athomeirwo mũno nĩ deputy president kũrĩa Embu arĩrĩte ta ũrĩa ararĩraga MP tũrahoya thirikari ĩkĩrwo no ũratuĩkire thirikari ũrĩa ũratuĩkire CS wewe thirikari ndũngĩrĩra ta raia wathiĩ bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũmenya no wakora kĩroho na declarations ciaku kenjokere rĩngĩ ũrĩa kana gaku gatindaga gĩkũrĩra akoraga kĩroho na mũndũ ũcio ndĩrakũrĩra ũrĩa arakũrĩragĩra ogora mũndũ ũcio ndĩrakũrĩra ũrĩa arakũrĩragĩra ũgemwe mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkũmenya nĩ harĩa menya rĩu so twanjagie na mahoya ma priesthood ndonjũrie ndirĩ hau
Uria mararira agatakiri guthi mararira. Tutulete mĩeri 3. That's by the way. Nĩ ara mũndũ nĩ arakura. Nĩ kararĩra mũno. Na no nginya ũkanyite nĩgetha gakire. Nĩ ũrakaiga hau. He ũthandeka thate gatekũrĩra. Gegoike. Ona gakinye kahinda gatirenda kanyitwo. Kana gekurumie. Tondũ nĩ gekĩte atĩ. Nĩ karakũra. So nawe wakũra rĩ, ndũtinda ũkĩrĩra tondũ mathĩna. Ũmenyaga rĩu nĩ hetwo niĩ ndĩ mũthamaki. Mũthamaki nĩ kũria maragia. Wanjie command. Nikio ogera wiki ya mbere bũrũthi twanjĩrie mahoya ma priesthood kũra mwathani twĩkĩre no wiki ĩno nĩ tũra shiftire rĩu ĩno ĩngĩ nĩ kwambata piũ tũtiti priesthood nĩ kingship tũra command twarĩria wĩra no nginya makastoma moke twatangatha mũrimũ ndũrĩ ho rĩngĩ na waria ũndũ ũcio waria rĩ ũgetikio no hinga ndũkage na doubt ona ndũkandibĩtie naguo guoko kũgũrũ gwakwa nĩ kũimbu nĩ kwahona in Jesus mighty name nĩ ũguo onoko nĩ gũtũrĩkire nĩ kũrahonire onoko no koromie mahira nĩ kũrahonire tondũ ũguo nĩguo ũraririe no ũramenya kĩrĩa ndĩraririe tondũ mũthamaki no menye bũrũri tũgire waria rĩ araika moyaga ciugo icio makanjia kũhingia ũrĩa waria kĩrĩa ndĩraririe haha kĩranduraga rĩu ndake mũthenya wa mbere rĩ wakĩrĩ ndĩiguo no kĩratura ndinamenya gĩkĩhona rũciũ nĩguo thiĩ kĩrĩa tũraigua hiya ũguo nĩ kĩrahonire ndaria. That's a point. Thina bitu nĩ kwaria agacoka gĩkaiga focus hau watinda ũgĩthikĩrĩria. In fact ũbatiĩ ũmenya no waria ũcio no wathira no rĩu ũgathiĩ ũtũkĩtĩkĩtwo no wathira rĩu nĩ ũguo ndũrĩ kũu ũgetĩkia maũndũ macio no mathira ngai nĩ oneka so tondũ tuga atĩ nĩ wega kũ exercise authority ĩrĩa wĩ nayo no ũcio nĩguo thĩna na ndũgire atĩrĩ haha ũguo Nuhu angĩrĩ na kahinda kanene mũno Nuhu angĩrĩ na kahinda kanene mũno erirwo aingĩrie nyamũ ciothe thabina no hatirĩ nyamũ ingĩririo nemwe gũtirĩ ona ĩmwe ingĩririe bũrũri nyoni harĩa Nuhu ingĩririe nyamũ hatirĩ nyamũ ingĩririo nemwe no ngai amwĩrĩte atĩrĩrĩ ũthiĩ ũingĩrie so kũringana na meciria ma Nuhu rĩ nĩkĩo arĩgwo atĩrĩrĩ rĩu kũruta gathigiriri atĩa ta imagine ũgĩkorwo na gathigiriri ka njamba na kamwera so ngai to agũteithirie matandũ ũkũmenya ka njamba na kamwera atĩa nginya thaa ici rĩ itakĩrĩ ka njamba na kamwera kahana atĩa so na no nginya cingĩre wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno no yabatie menye nĩ ngai waria amenya ngai aria rĩ tu kũruta wĩra ũcio aca nĩ ngai kũruta wĩra ũcio thĩinĩ wake gwĩkinya rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakuhagĩrĩria nĩ ikũingĩrio rĩ ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũka thĩinĩ ingĩra thĩinĩ wa thabina koguo ngai ingĩrĩte mbere ũka ingĩra thĩinĩ nĩjua arĩgwo atĩrĩrĩ githĩ ngindanjĩria nyingĩrie nĩkĩra njĩta thĩinĩ agĩciria atĩrĩrĩ angĩambĩrĩ kũmbicana na ngai wakĩnyita thĩinĩ nĩ ndĩracingĩrĩ na nĩkĩo njugaga barũthi kĩrĩa gĩatũmire ngai ombe mũndũ wa mũico nĩ mangĩangianire mũno tatu amũmbire mũthenya mbere akĩmwĩra aca igariwa rĩhana ũũ njata cinene hanene hanini reke ndĩ gũkũ thĩ ndĩcionage wega no make sure nĩ amba kũrĩkia wĩra nĩgetha arehe mũndũ nĩgetha ndakambicane tondũ mũndũ nĩ wa ngarari mũndũ nĩ wakwa gwĩtĩkia ũbatiĩ gwĩtĩkia niĩ mwaka ũyũ nĩ ndĩrĩiga biacara yakwa niĩ mwaka ũyũ ndĩna kambuni yakwa niĩ mwaka ũyũ nĩ ndĩratherema mwaka ũyũ nĩ ndĩrahika na ndũkagĩe na doubt onakorwo ndũrĩtio nĩ mũndũ no ndũrĩtio nĩ mũndũ ũrũgame na ũguo Nuhu aingĩra harĩa rĩ mandĩko mũgĩte atĩrĩrĩ no nĩciingĩra mandĩko mũgĩte ciathiĩ igĩrĩ ikĩmokora thabina-inĩ kũu ona haya ona ng'ombe na nĩwe umacingĩrie no nĩkĩĩ wacingĩririe ng'ombe igua nĩ yaringaringwo ng'ombe ĩkaigua haya ndĩigwĩtĩka kũingĩra so na no mene bani citingĩraga ciothe ciingĩra igĩrĩ so he ng'ombe ngai ahutagia ĩkore Nuhu kũrĩa thĩinĩ ngai ũcio ahutagia ng'ombe rĩ akore Nuhu rĩ nĩkĩ atangĩhutagia gũkore ngai ũcio ahutagia gathigiriri gakahutio akaiguĩtĩka kũingĩra rĩ gagakora Nuhu thĩinĩ rĩ nĩkĩ kĩu atangĩhutia gĩgũkore ndangĩhutia mũndũ waku gũkore ndangĩhutia mũndũ ũrĩa mũrabatiĩ kũrutithania wĩra mũtũngane gũtikĩrĩ ũtangĩhutia aiku ici nĩ ciahutirio gĩtwara igĩrĩ nĩkĩ atangĩhutia waja ahutie mũndũ waku gũkore hau no ona hugĩtwo ameni nyingĩ mũno kana hutie ameni amũhutie ũguo harĩa rĩ agũkore 2026 yes na rĩu kĩrĩa ũrabatara nĩ ũguo bũrũri marĩkũ mũgĩte atĩ wahoya rĩ ĩtĩkia nĩ wamũkĩra in fact marĩkũ mũgĩte wahoya rĩ ĩtĩkia wĩ nakĩo na nĩ gũkĩamũkĩra that means resolution ici twandĩkire rĩ tũbatiĩ gwĩka declaration nacio togũciandĩka na kũiga o ũrĩa tũreka declarations ici ingĩ onacio ciarie nĩ ũbatiĩ gũciaria ciana ciakwa igathoma
nginya ikinya handu hana tondu na ciugo ukari uguo itikwaga bithi mwako uyu itikwaga bithi no agiko Januari uruga niko mete ndugeterere ate kororo gukumira makiria tondu we mwenyewe ni ure hana kango gaku ndugitira kihiko ni gikwirugamia no ugaga athuri ni mathukire we ni wandika post cia Facebook athuri othe ni mahanaine ndukahika bro athuri othe ni anyina umwe ati athuri othe ri ndio ni kana mwikirite rukurerwa athuri tumenyere atumia umenyeru ngiumbura uguo no wega muno ndukerigithiri na mundu ungi yes frodi thina waku tiguo thina wakwa tondu kiri ungigerera ngai niwe ndingihota ona destiny yaku atakiri yakwa so ko bare ri ungirwo tu ingirwa iria ngai angitikiria saitani akurehere nigetha na kioke mehuthire ituke kwa wega tukorie ukiri andu kuona matigana kihiko-ini magacoka magaikona miaka 5 magacoka no magaturania hamwe miaka yengi yothe ungegire kihiko ni kiritu utige waku macoke aria macoka no maturanie ri he dada wi haha ndikona kumugatharitwa agori kanitha-ini hindi we ngiumire murimu agiuka ngitana andu aria marenda andu kiumira ngiuga sana tafadhali eko wi haha nora ena mundu na ndiriguite kata mugicoka no ndogoke ndugutuma andu mekumirite magioka mahure yutani njira ndogoke riu ni tukihoya we nawe ri mundu ni ekiate ni acoke ni amenya araturagira kiama Tuesday ndirari aturagira kiama umuthi ni Thursday ndirari hora Tuesday no ni gora turagira kiama ati ni muhunjia njiri ungeno ni ithako taro matiganite miaka mugwanja frodi ni ndigukuhitha ni ndingihora mundu agia na muthuri ungi aiko mutiganite tu miaka mutiganite ri ndithiete makiria miaka 3 ndigikohera mundu ungi na no nginya njiguitheke no mucokanwo ndanona magicokanwo ucio ati aronire muhuri marahuranire thimu na maji ekorani atia iniki twekanire twatiganire ki twahitanirie ki hau hangiri na history that's the point ru arero ono gicoka murimo umenye riu tu hamwe so Januari no kiria turaria na nikio bũrũri ũmũthĩ ndoka twarie maũndũ marĩa mekuhanĩka maũndũ marĩa mahanĩkaga wehinga wow yes maũndũ marĩa mahanĩkaga wehinga okay good hendaika igire ndehe biru tuingire hari maũndũ macio mahanĩkaga wona wehinga ko ni wehingite riu woe diary kana notebook na bairu wandike maũndũ macio tondu mekũrehwo thaa ici Tabari no rogomerirwo ni Express Terrazzo and Tile Center na no wega ukuririkania ate kure kwa Express Terrazzo twina showroom irahingurwo tureciria kumihingura twarikia fasting tondu no ngoretwo ngirumirira fasting ino ati ndu wothe utanambia bo fast koguo ni njega muno ingihingurwo fasting yarika hau ne hega muno koguo thone hingurwo after fasting nima koguo hena showroom turahingura ya tiles koguo ikondi uraka regardless ya haria hothe ungikorwo thiini wa bururi wa Kenya kona yothe uri mwaka wothe winaguo mwaka ucio ni gufatara tiles na ni gufatara kindu gigwitwo terrazzo tene turari na terrazzo peke yake na koguo ndu aria twikirire terrazzo ni ingi muno makiria na maratwire matwiraga riu baruthi ingia kuhe wira wa tiles na nguhe nginya wa terrazzo no riu ri twirire kuria tukuona tiles riu kuma riu guthie na mbere tutigocoka gukwirira hari uguthi kugura tiles riu twina showroom ya tiles na irokire ikuite muno tondu ina sinks ina showers ina cioro ina accessories ciothe cia indo icio na indo iria ingĩ ciothe ũngĩbatara accessories icio ciothe twina cio nĩ mĩthemba mĩingĩ muno nginya showers nĩ mĩthemba mĩingĩ muno ona
cabinet sinkire ikoragwo ihana cabinet icio ciothe twina cira ni mithemba mingi muno makiria kwiko ni ugukorwo ugifatara ngwicino wega kuhuraga thimu tene utumirwo mbica cia tairo irio ugikorwo ugifatara utumirwo mbica cia sinks na cioro na showers irio ugikorwo ugifatara na ni njui riu ni ugukorwo ugitaririo kahora nigetha ukireherwo site ni yaku oho kiririkana no turekira terazo kugwiko wina mwaka urathie na mbere wa shukuru wa thibitari wa fegi wa kanitha wa petrol station kana ini onoko no muci waku uraka kana ni apartment uraka flat cia gukomborithia icio ciothe ntugwikirira terazo tugwikirira tiles tukwenderie cioro gatagate kaindo iria ingi ciothe ikiri kuria kwa Express Terazo and Tiles Center mahurira 0798 33300 0798 na nijui wakuhiriria hau ni urionaga billboard nene muno ndinega signboard ni urionaga billboard nene muno iri ku direct ga kuingira dukaine koguo ugithi haria kamakiza haria uguo karuguru wahetoka Kidani Mabati haria mbere after FH hospital ni ukona dukeo ya Express Terazo and Tile Center 0798 na nigio kiririkane muthenya wira ndirakuhutirio horo wa kuria Mwalimu Farm na ni ngwenda wigurire gaburoti Mwalimu Farm na ni ngwenda mwaka uyu ndugathire utambiriirie kwigwatira Mwalimu Farm to ndirakuria turaheanire ofane na muno makiri handu ha deposit ya shiringi 200 thiini wa mugondo wa turendia Mwalimu Farm wa 50 by 100 na Mwalimu Farm ndirakurire Ruiru constituency actually thutha wa Kamakis ugerete haria Rwai 18 minutes ugakorwo gikinya turendia 1.1 cash 1.2 installment na deposit handu ha 200 ni shiringi 100 na wona wahura thimu onokoro cash turetia mieri 3 we twiri ukwenda kuriha cash na mieri 100 nona installment to ni mieri 3 tuhurire twiri urenda kuriha installment na mieri 100 tunokorwo ni uradikirite ni uragia mugunda mwaka uyu na nokorwo hihi ndirari na nijuke na ofeo njega muno makiria koguo hura thimu ino wetia mafu ya Mwalimu Farm na wetekio wigire deposit ya 100 tombelia thabari iyo 0798 008 008 0798 na brotisho shirenda title deed koguo ititigarite nyingi muno koguo no wega kwihika nigetha deposit ya shiringi 100 hau hage tutirithanie kahora tonde yakuri no nginya wigwatire mugunda kia hinya mwaka uyu no nginya wigwatire kugwe ni udikirite ni uregwatira it could be kodu ne goku na nikio ndaheana deposit nini ya shiringi 100 twambiririe thabari yo tia mafu tubangane good yes Frodi omothe toka twaria maundu maingi mutandu kwa no mehingaga nego no matimenya maundu mari mahanika mundu ehinga yes no mothe ntukurikira wega muno nigetha andu maigue na ketu thomethie ni buri atiriri buri 20 atiriri buri 20 twanjire muharu 11 he karagono ke hau ndigathomete gakangegia to ndirona gandu ingi twe hau nona karagono ni kau andu ingi me hau karagono ni kau ngai ndeithia Frodi gucuthiria tu ndikora gucuthia turugano tuingi ngai ndeithia ri ndikane nguriki gaka no ndira njothirie turugano tuigana tutatu tuonanetie atiriri andu mehingire kwi bara mageraga kwi maundu mageraga nima twambe tuone amwe mariganirwo ni kuhinga magathi matahingite ange makahoya no makaguhinga na tusuko tuone aria mehingire uri gwathi na mbere na nigetha tuone uri ngai aratoreria atiri bũrũri 20 mũhari 11 atiri bũrũri 20 mũhari 11 tondu ucio andu othe a Israeli magikiungana makahure itura riu makiungana makahure itura riu nao makinyitana o tamari mundu umwe meciria-ini mao nayo mihiriga ya Israeli igikirekia andu mathie kundu guothe muhiriga-ini wa Benjamin makauriria atiriri kai waganu ucio wonekete thiini wa nyu gitari atia Frodi ni wega andu mamenya atiriri nigetha mamenya karogana gaka ari kwahanikite atiriri ni muthuri umwe ho na ena thuria yake na thuria yake ri ni mathina magicera ko mundu fulani uringi ukanjira gwaku na tuna thuria yakwa no ka acera nayo ri andu itoro othe magioka itoro ritagwo Gibia magioka magithirukiria kundu kou makiuga ati ni turenda ni turenda mundu ucio wingirire guku na makeneo magikeneo mutumia uria na mane mutumia ucio mandiko mugite andu itoro igima magikoma nake utuku othe magicoka makimurekia hau murango-ini na rocine ri mutumia ucio no guku akuire koguo mwene ri
okire akirakara muno nake akimutinangia icuguruma 12 akimuhurunja oko Israeli guothe etandu ni mihiriga 12 koguo o gicunjeri kerugomagira muhiriga na gugituika rundu ucio ri andu ni mawigua na Isiri ukenda kumenya niki gwathie na mbere na gukimenyeka ni andu a Gibea moragire mutumia uyu na undu akumunyita kwa hinya na muthuri uyu ni kurarira ririte kwena ararairie kwena ainukaga mucii koguo hari na gwake. In fact, maumete kwa ciari netoryo ngiuma kuraciria mundu maumete ku na muma ku magicero njira-ini makirarira ku so ku kiundu kiu gikoro kina kiha muno riera-ini muno no ndu cio korwo ni wa kumakania muno na ru undu cio Isiraeli makionasa no nginya mathi itura ria Gibea maugwe marutirwo ndu cio mekire giko kiu nigetha maheo discipline na nigetha no kone kumuraga mamurage ru hau turathoma ri mathi itura riu nigetha acio mekire giko kiu ri manyitire mutumia ucio kehinyari maneano nigetha maneano ri moragwo riu niho hau athirie muhari 11 niho hau ri haya tondu ucio andu othe a Isiraeli magikiungana makahura itura riu koguo mathi itura riria nyita mutumia kehinyari oraga ete kwenda kumenya nao makinyitana o ta mari mundu umwe meciria-ini ko Isiraeli mathire mekindu kimwe mathire makinyitana magitikanirie tuthii kundu kou nayo mihiriga ya Isiraeli igikerekia andu mathie kundu guothe mwiriga-ini wa Benjamini makaurie atiri kai waganu ucio wonekete thiini wanyu gitari atia tondu ucio gitunengerei andu acio aganu tunengerei andu acio aganu muno mari Gibea nigetha tumorage ndikane ona andu ane specific matirenda kuraga andu othe marenda aria meka kiundu kiu na mathi ko muhiriga wa Benjamin mauga atiriri aria mekete giko kiu ri tunengerei no andu a Benjamin ri mekiri atia riu niho turathoma nigetha tumorage tweherie uru thiini wa Isiraeli no riri a Benjamin matigana kuigua uge wa ciana icio ingi cia Isiraeli ariu aithe wao Niguo niki wekire makimahithirira agana sawa no kono makiri rutiko maneana tori ngihithira mundu wanyu tori ngihithira mundu niguo ndu mekaga andu mwe ko hithanai andu mahithanaga okona ndirienda kuga one kire undu moru ni we pio ni akite ni no ekire kiundu kio no ramuhitha andu a Benjamin makihitha aya ni mekite giko kiuru ona matina moria ona matina macirithia no ni mamahitha andu matirienda moragwo aya manetiere mekite uru no makimahitha Aisiraeli mamahithari makirakara nao makiwa matangathe gatagate ru kao na Benjamin a Benjamin matiathia kuhuru no ni tandu ni mahitha aria mabati kuhuru gugitangathwo bara riu niho nacio ciana cia Benjamin igikiungana hamwe ciumite matura-ini macio igikinya Gibea so nona ciigua ri ni kuretha nori nacio ciaharirie kurwa tutikumunengera cio mwenda kurwa bara ni tukurwa noguo niguo andu mekaga kwi andu makorwo meharirie kurwa marenda kurwa gutie na bara aya mendaga tu mari andu aria mehetitie no amuga tutikumunengere oko ni bara murenda ri twiri ndi kurwa bara haya magithii kurwa bara haria Gibea nacio ciana cia Benjamin igikiungana hamwe ciumite matura-ini macio gikinya Gibea niguo ciumagare ikahurane bara na ciana cia Isiraeli nacio ciana cia Benjamin iria cioimite matura-ini macio igitarwo muthenya ucio igikorwo ire igitarwo muthenya ucio igikorwo ire 26,000 thegi andu aria maturaga Gibea koguo nona ndu igana mathi korwa ni ngiri 26 ko andu a Benjamin marahona na Isiraeli ri ni ngiri 26 mathi korwa na hau niguo mundu no athikirio nyito wega muno ngiri 26 nendo kwa foundation njega nigetha unyite ngiri 26 and then madako makuga atia na wacio matarwo makihinga 700 na othe mari njamba cia ita ciamenyete kurwa na hiu cia njora na riri thiini wa andu acio theri kwari andu 700 aria mathuritwo a kimotho na othe o mundu ni ahotaga guikia mahiga na kigutha agera wega handu haigana atarucue agera handu haigana tarucuire kwarama no igwa handu haigana ta ndangi hahitia tarucuire no rucuire rwaku temadino rucuire rwaku andu a Benjamin metito ciana cia guko kuorio no ni maturinite kwa motho tandu metagwo ciana cia guko kuorio no marutaga wira na kimotho yani maturinite kimotho kiao ngo ati maike kigotho kiao kandu haigana gacuire gaku oe gacuire ria kaigana matinge misi
Ko ande andu maturiretwo piu a Benjamin. Ko gatagati ya ka ngiri 26 ri hari na ngiri mugwanja maria turine piu. Kurwa bara wega muno. Arafu mandiko mugwatia. Na wadu wa Israeli aitaria mamenyete kurua na hiu cia njora thengia andu a Benjamini mari 400 na othe mari njamba cia ita. So dikana wanyita aya ni 26 ngiri 26 na hena 700 amwe maturinitwo wega muno 700. Haya no riu ri Aisraeli mathi kurwa nao ri ni 400. So na imagine andu 400 na andu 26. Ojire kana ratio na iganana. 400 na andu 26 riu nio mararua. Nio meke wanja-ini Gibea nio mararua. Aya mena andu 700 moe guikia igutha ati handu haigana gacuiri matinge misi. Ni andu 700. No ya ne 400. Haya bara reke ajie tuone riu. Na ciana cia Israeli giukira ikiambata igikinya Bethieli igikihoya Ngai acitare wega na cio igikiuria u riu ri no kwamba gutataita ni undu witu tukihurana na ciana tacoka rĩngĩ verse 18 verse 18 nacio ciana cia Israeli igigiukira ikiambata igikinya Bethieli igikihoya Ngai acitare wega nacio igikiuria u riu ri no kwambata no kwamba gutataita no ndendo nyitwega muno bũrũri mathiĩ kũ nyũmba-inĩ ya Ngai mathiĩ gwĩka atĩa kũhoya koguo matanathie bara ri nĩ mamba kũhoya na nĩ wega by the way nĩ wega bara ciothe ri ũkamba ũkahoya ũnyitwega muno bũrũri nĩ mathiĩ tacokera rĩngĩ macio nĩgetha andũ manyite mambata mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mathiĩ kũhoya morio mwathani atĩrĩrĩ bara ĩno twathiĩ rĩ no gũtũtongoria ikanonyita kĩũria kĩrĩa moria matinoria mwathani tũthiĩ tũkarũe mamuria no gũtũtongoria koguo orĩrĩ nĩ matuĩte nĩ mekurwa koguo matinoria Ngai atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte ndũwe moria no gũtũtongoria na ũrĩa woria Ngai nĩguo acokagia thoma hau Tinacio ciana cia Israeli igiukira ikiambata igikinya Bethieli igikihoya Ngai acitare wega nacio igikiuria u riu ri no kwamba gutataita ni undu witu tukihurana ni undu witu tukihurana na ciana cia Benjamin nake Jehova akiuga atiriri Juda niwe ugucitata Ngai ni aria ni aria auga matongorio no Juda mahoya atia baruthi no gututongoria bara ni moria Ngai kana marwe bara moria Ngai no gutongoria Ngai ona murenda kumenya no kumutongoria Juda no kumutongoria ngimuthira kurwa bara thi murwe kurigana ya baruthi ri ni ona ta Ngai etikira bara iyo bare no kurigana orega no ahena mutongoria ri ahena mutongoria hena hotana bare yo na kaurona bare no ri ni njitireku thoma basi wengi ciana icio cia Israeli igikiroka gukira rucine tene igithie ikiamba hema Ngai akeririe na kuri ndo monete kinya na kioneki ni onie ni monethio ni kioneki ni kionda koro tu andu ingi tu haha ukona Ngai ni ariki na Ngai ni ariki ni thi na mbere tuone ciana icio cia Israeli igikiroka gukira rucine tene githie ikiamba hema ciacio inyetheire Gibea na warume acio Israeli makiumagara mathie ita makahurane na andu a Benjamin Israeli magikiarania ita yao mahuranire nao oku Gibea nacio ciana cia Benjamin ikiumagara ciumite Gibea igikiuraga andu 20,000 na igiri ati andu andeke ketunyitwega nigetha andu manyite andu a Benjamin maraura na Israeli ni amahoya ni a Benjamin kana Israeli na Israeli Ngai amera atia moera Ngai mathie ko nyumba-ini ya Ngai toria buruthi uko no ritu uke nyumba-ini no ru thini wa nyumba-ini no ri urio no gutongoria bara ino na nie ndetaka basi gwire atiri tongorio ni ng'ania bara-ini yo ko nginya Ngai ni aria no mathie bara-ini ri a Benjamin yo matina hoya moka mahora Israeli era mahoire meze mahoire na maheo mutongoria na Ngai aria na Ngai aria na mero no kumatongoria ni kigoco tongorio ni kigoco no moragwo andu igana 20,000 na igiri
Moragwo nĩa aya nĩ andũ 400,000 aya nĩ andũ 26,000 no moraga andũ 22,000 nĩ andũ 26,000 no moraga andũ hakuhĩ makinyio mũndũ wake na arĩa maroragwo rĩ nĩ 400,000 nĩ ingĩ mũno kiwango atĩ ona mangĩhĩmbĩria andũ atatũ kana ona mangĩhĩmbĩria ona nĩ ta andũ igana by the way iyo mathabu macio acio nĩ tano ũguo mangĩhĩmbĩria ona andũ hakuhĩ andũ 5 na mahĩmbĩrie mũndũ ũmwe Ithu riu ri game ikoragwo guo Facebook na kuria kungi. Yes. Cianagia mundu ratatha kirindi kinene giukite tukimutwe ho. Eni. Riu 26 ri. Gwese matathagwo guo. Tukimutwe tujete bo. Wathi kuhingura app kakamba gukana. Gokona gadicire no gokona. Kwanya kiria kio makagia. Gaka gatathanaga na hinya muno gakihota. Ukoraga ni kahota mbere. Gacho kakahotu. Toko he undu kenda thome. Riu moragwo andu 22 uga ni 26 aya ni 26 na nio moima na andu 700 moe gutatha eni na ni 400,000 no na ni 400,000 ani 26 na aya nio mahoire aria mana matoria matina hoya na ngai aria ndirorie telephone ni igana me haha ni mahoete na ngai akaria no no urahotwo uhoete na ngai akaria no no urahotwo ngai ni ogwire na kĩone kiuge biashara no no rahotwo ningi gugirie thie murimo ona kiri wa ngai wako ririkio ni mundu ucio no no rahotwo tugikoraga hau ni hoete na ngai akaria no ni rahotwo akiri gukohana haha ona mauti Kenya magwimenyerera mahana andu a 400,000 makoja mera numbers do mauti Kenya na Israeli mera numbers na ni maragia ngai akari kwaja meka atiri oni gucia kana har kodo ngai aragia takiria ani gucia gukurukura na bia igite gikuyu ona grace ona na bia ginya marathaga online ri ona by the ona ndore ginya mokanagirira guku ri ona cai muingi ona ndire atiri ni kuri cai wa ikamba Dida tukana sai kasoro gera gitakurehe gacoka backfire no ndukaga sai wa jaru ndukaga ginya ne mahena masai no gikuyu yu no gehena masai ona he ongi urari urugwo wa mwanake wiriga kuhikia mwiritu mojaruo maturana kibaiki kiho no wathire ogwo warwa ni agikuyu na kure matirarwa ile tuona gikuyu no by the ona re makanagira tha ici ona re marahurana ginya tha ici no gikuyu no fiokera hurana aya ngioka firigitire kuo ona tatia guku ngemanyitanaga ukona ni maiguithania baithe ona guku gwitu marana gogwa gari gori wewe imire naku mundu ndakoro gake hara ni gake kwenye wone katorokira ndwendekaga abu gwitu no muno ahikure kiama giake kwa mwena cia mata 50 no gakora kuria Nyanza kiama ni kimwe nikio kiuga ku guku gwitu mundu ena gake na tumenyerere tutigakorwo twe 400,000 tuhoro ni andu 26 arafu atena cio ciana cia Benjamin kiumagara ciumite Gibea igikiuraga andu 22,000 Aisiraeli ikimanina biu muthenya ucio aya rugama ni igana moragwo kwa Benjamin hau baiuga ni igana moragwo kwa Benjamin matino na mundu wakua hatiri mundu wakua na aria moragwo ri ni aria mekohoete aria moragwo ri ni aria ngai aririe ni aria moririe ngai no thina ni umwe farothi na ni gukuni thina ni uyu ni umwe matinoria ngai kama thie bara moririe ngai no gutothogoria koguo ngai ona atiriri koguo bara mutirenda ndimucokerie kiria kia bara koguo ndire mwicagurire muguthi mukorwa bara ni murenda korwa githi murwe farothi ngai ngiro ndenda korwa ri akurekagerio rwe wahotwo ni ukamukora koguo no akwa mutongoria uri urenda undu na mwetia mutongoria hau ni hoturi ungiuga urenda ng'ania ucio no kuheo hindi agakunyarira ri niguo kamenya ikahaingia tiria mutongoria handu hakwira ngai he ng'ania that's it hane ho thina ungikaugite atiri ni mwathani ndenda ndeithio ni farothi koguo already thina meciria maku ri utagetete ni farothi guteithia urenda farothi uneko farothi ciana cicire ciathi weru-ini ri ciahoire nyama murenda nyama ngai agicirehera nyama cigioka nginya ikegwo hau nginya hema-ini cikiria nyama igeitwo ni nyama ikiumanira na maniuru ngai ungiona ni urenda kindu muno urenda muthuru wene akuheana muthuru ucio wene agakuhura ukonja
Kaya kwa ya kiria wetia. Kiria wetia. Aya mugire mairo guthi matinoria ngai kama ingiria bara. Fruit ti bara cio ofatie kurwa. Ofatie kumenya tiri bara eno bati gukire kandi bati gukura. Ningo kuonia toka fasting. Jehoshaphat ri hindi okerirwo ne akinya mwambire na amoni ri. Ambire kuhoya na kihinga. Ndethire thigari ndatarire na thigari cigana athire kuhinga ni taro wa bara no menya ngai amwirire atia gatagati ni gakuhinga ri na tuguthoma hau tokinya ri mona fiu mwakiaria kiro ndugathie bara ndukurwa inyue ngoca itu hani ho twendete no matanero mangose mambire kuhinga twendete ngura rugama uguoki wona uria ngai gwika matanero marugame kini mehingite. So tiga gwetera ngai akore urugame kino ndo hingite tao no me farothi to gruta verse out of context ureke ya pride no mutorero waku no nginya methome the immediate context nigetha mero oguo ri niki mekite nigetha makinyiro hau meriro magose no magocaga mehingite tokugoca ndungigwa hemba tokugoca gutaruta wira no nginya wihinge ugoce na rumba hare onde ngai ri thono cio cia hora ni cio cienyewe cia horanaga ri mehindia mehingite ngai akiaria megoce koguo no mehingire ngai akeri megose aya ri koguo bare ondathire ikwathire kurwa bara angethire kuhotwo he bare ngiuka utanamirwa mwathani urenda tena bare eno mwathani nyandike ka message gaka online kana ndikandike ngai akirondo kandike onoko ni ugukagirirwo tiga kwandika Oreke ngwire hindi nderitwo kaundu mundu akoimira just from nowhere mundu ndanateithia akaria kiundu na agatukuruhania na muhunjia fulani ngurikana ndakuhurire thimu ngatuika tempted kwaria ngai agite network ndagari guthi live network ikora ngagari guthi ngithiria gatatu network ikiura ngitigana nayo na mbare yathirire hau Fraud ni ndanero ni andu ngetiri muhunjia niki maundu mamararigithe ndumoi aria ndwarie ukiwi onokera kemenya ha hena maheni ndwari ukaiguithio ni andu wathi kwi ngai kigwa ngai agukania wikara uguo that's it tando no ingire bara na ngai ndari hau hai tathoma hau wone inene he muno na ungekiria ngithire hau that's it Fraud o taru dai sire uri ogwitete nowe ukurwagerera niguo hai taru ma hau tathoma hau tuone ketone hau na wandu acio na wandu o acio Isiraeli magikiomereria magicoka makiarania magicoka makiarania ita yao ringi o handu hau mearanitie muthenya wa mbere makiona ati ni twahotwo onoko ni twahotwo ri no tuthie rita ringi ari gutiri mundu tworaga omoraga 22 bare no tucoke ringi ingitoro na numbers by the turo na numbers turo ingi bado to iru 22 ri magitigana dirisa maitaiti we nauza kogo turo na numbers bado kamathie ria keri na cio ciana cia Isiraeli igikiambata igikaira Jehova andu ni ahoi ria mbere mamba mahoya na ngai aria mahoto matiranoga ona mahoto hau ni maragenia ona mahoto no marahoya tando kwi andu mahoya biashara yathira matihoya ringi agi ko kwenda no wathire kanitha-ini kaba se kugira guoko na biashara uri athire na mbere no githie ringi guo tege icio taiguire ma mbere ri ekuigua makeri ati uguo riu kuona mahoya ria mbere ri na ngai akeri matogorio ni Juda ri magithi makihotwo ri no meguthie ringi haya ngai ni akwaria ringi ate Jehova igikiambata igikaira Jehova ikimuririra ginya o hwaini ciamurire ginya o hwaini koguo ni mara ti mahoya madaika tamacokerere ringi hau tando kwi andu mahoya biu nacio ciana cia Isiraeli igikiambata igikaira Jehova ikimuririra ginya o hwaini igikimuria atiriri hihi ni twagereirwo ni guthie ringi tuhurire tukuhiriria ciana cia Benjamin koguo mamuria ati raudi no ni moria kiuria kiega ati hihi ni twagereirwo ni guthie ringi tukuhiriria ciana cia Benjamin ucio muru wa ithe witu tukahurana ita nacio ni tubati uru guthie kuhurana na tuthie tukahurana nake tondu ni twathire mbere na ni gutwirite tutongorio ni Juda no twahotwo ona waritie masoko ringi nyumba-ini ria moria riu ri tuthie tuhorana nao mwathani akwaria
mwathani mani araria ha muno nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ thiĩi mũkahũrane nacio no ngai uga atia thiĩi mũkahũrane nacio ithe mũtigana gũthiĩ mũtireruta nĩkĩ gĩatũma mũhoto raundi ya mbere mũtigane na mbara ĩyo mũhorere no mũrenda gũthiĩ rĩu haha-rĩ hĩndĩ ndanaigua kiuga atĩ you can pray amiss rĩu ĩno-rĩ na Ngai nĩ aracokia-rĩ is it really praying amiss ngwĩrire nĩ story nditũ ngwĩrire nĩ story nditũ tondũ kabangĩra akira we ndigũthiĩ haha akira reke ndige gũthiĩ no rĩu nĩ araria na ngamera na ti ngoma iraria ti ngoma haha na ti familiar spirit nĩ Ngai ũraria na ndararega na andũ ame kĩndũ kĩmwe na ndararega kwanja no amera atia thiĩ mũkahũrane mathiĩ gwathiĩ atia nacio ciana cia Isiraeli gĩkuhĩrĩria ciana cia Benjamini ikahũrane nacio ngai kwende sino saba ndũrona kĩndũ kĩega ta hĩndĩ Ngai arĩtie ũkorwo no saba biacara no Ngai aranjirie njokie rĩngĩ nĩ ndamĩcokia nginya Regina no ritige mandũ kuga nĩ mekũhotwo rĩngĩ niĩ reke tũthome mandĩko matwĩka nĩ mekũhotwo rĩngĩ atĩ igĩkuhĩrĩria ciana cia Benjamini igĩkuhĩrĩria nacio mũthenya ũcio wa ĩrĩ yes ona wa Benjamini makiumagara moimĩte Gibea mũthenya oro ũcio wa ĩrĩ makahũrane nacio magĩkĩũraga andũ 18,000 a ciana cia Isiraeli andũ anga nĩ megũthira o matiroraga ona ũmwe mathiĩ raundi ya mbere moragwo 22 na Ngai nĩekwarĩtie matongorio nĩ Juda rĩa kerĩ mero mathi makarwe mathiĩ korwo rĩ moragwo 18,000 rĩu nĩ cigana 40 na magĩcinina biũ maronina biũ koguo rĩu koragĩtwo andũ cigana andũ 40 22 mũthenya wa mbere 18 mũthenya wa kerĩ na ũririkane nĩ marahoya na makaigua mũgambo nĩ marahoya na makaigua mũgambo nĩ marahoya na makaigua kĩtwa kĩrĩ rĩngĩ nĩ marahoya na makaigua mũgambo nĩ marahoya na makaigua mũrango na makahotwo nĩ igana me hau barũthi thaa ici mahoete makaigua mũgambo namba nene no ũkona nĩ irahota ndarora ngona agatona ekora haha gũti mũndũ tarĩ wekora haha namba nene ũrĩ wekora haha nĩ ũhoete no kaigua ta waigua Ngai ona ti kũigua ũkanaigua Ngai piũ Ngai akaigua 40 hatirĩ a Benjamini gũtirĩ no mũragaitwo ririkana o nĩ 26 serious ona mangĩũraga othe rĩ nĩ amahotwo ketwarie ma ona ya Benjamini mangĩũraga othe rĩ rĩu nĩ amahotetwo nĩ Israeli tondũ mathigotie kũragĩrwo no ũmwe arabu tiga ũguo aya moraga mekũraga 26 o moragĩtwo 40 Benjamini matarakĩhoya matirahoya mararogwo nĩ andũ matarahoya tiga ũguo nĩ akwĩna waganu nĩ akwĩna waganu nĩ kũrĩa kwa Benjamini nĩkuo kwĩna andũ aganu kũrĩa kwĩna andũ arĩa aganu rĩ arĩa moragire marĩpire mũtumia rĩ nĩ arĩa koguo nĩo maratoria aya hau hakĩrĩ honaga rĩrĩ andũ arĩa mataiguĩne na Ngai mũno nĩo maratonga matongire ũkona we wagũra ngari yaku ĩgathũkathũkaga o mũthenya yake ndĩthũkaga ũrĩgua nĩo marahota gũthiĩ China nĩo mararehe makonteina we nawe ũng'ang'anire haha na Ngai no araria gwetha he mũndũ rĩka tũkũnjĩte mũhunjia nĩkĩ niĩ ndĩ mũhonoku aitũ othe matarĩ ahonoku rĩ othe nĩ marahikire no nĩ itarĩ mũhiku na nĩ mũhonoku na nĩ ndũgamĩte wega ingĩmera atĩa rĩu nĩ haha nginya no mamene kĩhonokio gĩaku nĩ marigũka we marahoya na makaigua mũgambo na makahotwo andũ aingĩ makirĩte rĩu hau nĩ ndĩme nginya barũthi ũrarigwo atĩ karĩ kiuma tareka ĩtandũ nginya no andũ matukani marigwo atĩ nĩ kiuma tareka nĩkĩ kiuma tareka ona ndake kaũndũ ndĩrona nĩkĩ kĩu itareka ona basi rĩu haha mũndũ araikia kĩratũ-inĩ gĩake by the way Aisiraeli me haha nĩ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria maratinda nginya mũthenya mũgima nyũmba-inĩ twetereire rĩu kũigua hau mbere nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka niĩ nawe tũrĩ Isiraeli nĩkĩ kiuma tareka na nĩ marahoya na Ngai akari kũja ndũkanathake na mahoya na Ngai akaria ona na kũmenya kwĩo mahoyaga na Ngai akakwaria no haha nginya nĩ araria makĩrũthi na mbere
na makoragwo mamenya ũguo rĩu rĩ rita rĩa mũico rĩ nĩ macenjirie formula rĩrĩ rĩa gatatũ magĩcenjia formula rĩu megwĩka atĩa ati magĩkĩũra andũ 18,000 na ciana cia Israeli magĩcinira hau hangĩ rĩ nginya ndĩkuga ta ingeria na thiomi na andũ acio othe nĩ arĩa mamenyete kũrũa na hiũ cia njora why hĩndĩ ĩyo ciana ciothe cia Isiraeli naguo ũguo nĩ ta kuga andũ acio othe makĩambata magĩkinya Betheli makĩrĩra magĩgĩikara o hau mbere ya Jehova so rĩu thaa ici rĩ rĩu nĩ macenjia macoka kũrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai macoka mathiĩ rĩu marĩra maikara thĩ omeha nĩ hacenjia rĩu marĩra maikara thĩ koguo masubmit kwĩ Ngai rĩu rĩu tũkũhoya tu mathiĩ marĩra maikara thĩ futhi ndoka ndarĩra ndaikara thĩ rĩu nda submit ha is an act of submission mathiĩ maikara thĩ masubmit arafu magĩgĩikara o hau mbere ya Jehova makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio wothe nginya hwaĩ-inĩ he kĩndũ mongerera he kĩndũ matekaga ndenaguo niĩ hinya wa kũhinga barũthi ndenaguo niĩ mbara iria ciothe wanarwo ũkahotwo wehinga ndũhotagwo raundi ĩno mauga tũtirarĩ koguo raundi iria ingĩ nĩ marĩaga no raundi ĩno matinarĩa matua ũrĩa tũgwĩka raundi ĩno tũgũthiĩ tũrĩre tũikare thĩ na tũthiĩ kũrĩa tũkũhinga na kwanja marahinga 6 to 6 tata mathomere nĩ 6 to 6 na ti fasting yona nene ona ti teno itu atu wanu athoma ati makĩrĩra magĩgĩikara hau mbere ya Jehova magĩikara kũ mbere ya Jehova koguo mathi in the presence of the Lord mapapasi marĩ othe tũtikuma mbere ya Jehova tũgũikara thĩ haha tũtikũrĩa na tũtikũnyua makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio wothe nginya hwaĩ-inĩ makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio wothe nginya hwaĩ koguo kuma 6 nginya 6 actually 12 hours nĩ 12 hours ti 24 nĩ 12 hours muthenya mogima matikorea mathire maikara mbere-inĩ cia Jehova na ndũkanahuthie fasting yaku onoko nĩ 6 to 6 ena impact onokorwo wehinga muthenya ũmwe ena impact Ngai ndaroraga nduku iria wehinga Ngai aroraga ngoro yaku koguo thaa ici rĩ nĩ mahinyĩrĩria mĩĩrĩ yao hĩndĩ ĩngĩ matiahinyĩrĩirie ringana ciana cia Isiraeli rĩ ona cio nĩ ciahĩtie ona cio nĩ ciahĩtie no rĩu cionaga mehia ma andũ arĩa angĩ no citiambaga kuona mehia mao koguo ciathiaga mbere ya Ngai kũhoya no citiambaga nĩ na kanua no ti ngoro ĩkũraya na Ngai koguo matianyihaga ona hatirĩ handũ maapiaga Kenya magoni hau rĩu koguo mathiĩ mehinga mũthenya ũcio wothe o nginya hwaĩ-inĩ nao makĩrutĩra Jehova indo iria irutagwo cia mahaki ma njino tabushaka mathiĩ maruta kĩndũ taga burnt offering barũthi matiraruta sin offering sin offering rĩ yarũgamagĩra wĩhia tondũ ngĩahirie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ oyaga kagondu ũgathiĩ ũgatora harĩa mwanangino hema ya gũtũnga no ũkaigĩra moko maku ũkaumbũra mehia maku kagondu-inĩ karĩa gagaku ithenya-inĩ rĩaku ĩyo nĩyo ĩtagwo sin offering no burnt offering rĩ yacinagwo yothe piũ gũtirĩ kĩndũ gĩatigagwo yarĩ sign of consecration and dedication so Aisiraeli hĩndĩ mendaga kuonania atĩrĩrĩ me dedicate free me consecrate free to God marutaga burnt offering eno ti sin offering actually the 5 offerings in the book of Leviticus chapter number 1 chapter number 2 chapter number 3 chapter number 4 chapter number 5 and then chapter number 6 Leviticus ithathatũ ciarĩtio ũhoro wa the 5 offerings ĩrĩa yanjĩtie ti sin offering chapter number 1 of Leviticus maũndũ ma Lawi ĩmwe ĩrĩa yanjĩtie ti sin offering nĩ burnt offering tondũ kĩrĩa Ngai endaga gwaku barũthi nĩ we dedicate kũrĩ we ũi consecrate mwathani niĩ rĩu mũtũrĩre wakwa nĩwe ũrĩa ngwĩka mwaka ũyũ nĩwe mwathani maũndũ mothe ma mwaka ũyũ nĩwe ti niĩ nĩwe mwathani biacara ciothe mwathani nĩwe dedicate so kũruta burnt offering was an act of consecration dedication monanagia nĩ twe dedicate is a sign of ownership monanagia mwathani you own us tondũ yacina gũtirĩ kĩndũ mũthĩnjĩri arĩaga kuma kwĩ burnt offering ici ingĩ nĩ atigagĩrio kĩndũ gĩa kũrĩa
no haha ndatigagirio kindu gĩa cinaguo koguo maruta burnt offering no ngero hakeri haya maruta cia mahaki majino arafu gĩa kera marutirwo ki ona cia magongona ma ũiguano. That's it. Ona cia magongona ma ũiguano. Na Eunice nesi Eunice wandika ũguo tinie aruga sin offering nĩyo ya mũico tinie ũcio nĩ kĩrĩa na Eunice waria tinie kando ya mũico nĩ trespass offering. Siko zida no ne burnt offering hena meal offering hena peace offering hena sin offering na trespass offering. Ya mũico nĩ trespass ĩrũgamagĩra kawehia kamwe iyo nĩyo ya mũico no ĩno ya sin offering ya kana nĩyo ya kana nĩyo sin offering ya mũico nĩyo trespass offering. Macoka waruta kĩ peace offering. Peace re nĩ bũrũri ũkorwo tũtikũigithanagia rĩ tũrute igongona rĩa thayũ koguo mamĩkaga peace with God mamba me dedicate macoka mona atĩrĩ tokohe handũ itĩ tũteigithanĩtie na Ngai nĩkĩo tũrahotwo mbara mathondeka ngwatanĩro na Ngai meneana kwĩ Ngai na macokia ngwatanĩro na Ngai maruta burnt offering na peace offering me dedicate matangatha mwathani nĩwe witũ we nĩwe you own us. Then number 2 magĩa na fellowship with God hĩndĩ ĩyo nĩ mehingĩte na nĩkĩo twanjire bũrũri twĩhinga kĩndũ kĩa mbere twambirie nĩ kwĩdedicate na nĩkĩo fasting itu twanjirie hau tũrutaga igongona rĩrĩ rĩa burnt offering nĩ kũra mwathani tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ baba nĩ peace offering gũcokia aiko hena ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩrathũkĩte rĩ ũkĩra mwathani tu nyũmbĩra ngoro njerũ mwathani njerũhĩria meciria hĩndĩ ĩyo nĩ peace offering nĩ ngwatanĩro yaku ũracokia na Ngai koguo mathia kũrũa mbara nĩ marahoya no matiranyiha mbere ya Ngai matiramba kũhera mbere ya Ngai ngoro ciao rĩ matiramba gũcithĩria mbere ya Ngai na nĩkĩo fasting yothe ũkĩambĩrĩria wambagĩrĩria na hau thoma hau tuone we haya nacio ciana icio cia Isiraeli yes ikĩhoera Jehova ũhoro kũu no nyita mathiĩ marĩra maikara thĩ mehinga mati marahoya mbere mathiaga mahoete thaa ici nĩ mamenya kũhoya ti kuo mbere to no maracokio nĩ marahoya mũrai tũhoete na Ngai akarĩ na tũkahotwo rĩu nĩ tũkwamba tũrĩre mbere ya Ngai nĩ Ngai priestry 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 prayer priestry marĩra rĩ macoka marĩra maikara thĩ masubmit macoka mehinga koguo mahinyĩrĩria mwĩrĩ wao macoka maruta burnt offering na peace offering me dedicate me consecrate metheria macoka mathondeka ngwatanĩro na Ngai peace offering rĩu macoka mahoya ora harĩa mahoya mokĩra mahoya Ngai augire atĩa wow nacio ciana cia Isiraeli ikĩhoera Jehova ũhoro kũu nĩ ũndũ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kuo rĩarĩ matukũ macio koguo mbere na tũtikwĩragwo atĩ igongona rĩarĩ hau rĩu ona meharĩ igongona rĩrĩ meharĩ nginya rĩu process ya gĩrĩ me igongona-inĩ rĩa Ngai koguo mbere nĩ mahoyaga no tũtirĩo mahoyagĩra harĩ igongona rĩarĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩarĩ mathiĩ harĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩarĩ kũndũ kũu mahoera handũ hau mahoya Ngai tigone mahoya hau mauga atĩa nake Finehasi wa Eliazaru mũrũ wa Haroni nĩwe warũgamaga harĩ rĩo matukũ macio nacio igĩkĩũrio ũũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kumagara tũthiĩ rĩngĩ moria rĩu nĩ tũbatiĩ gũthiĩ rĩngĩ rĩu ũmenye rĩu mehingĩte kĩũria gĩkĩ bũrũri matikũrĩtie mahoya makera matikũrĩtie kĩũria kĩu no kĩũria kĩrũrio takĩrĩa makorĩtio mahoya makerĩ no rĩu nĩ mehingĩte rĩu nĩ mathondekete ngwatanĩro na Ngai rĩu nĩ meneanĩte kwĩ Ngai rĩu nĩ moria kĩũria kĩu tiga tone Ngai nĩ akwaria o rĩngĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kumagara tũthiĩ rĩngĩ tũkahũrane mbara na ciana cia Benjamini ũcio mũrũ wa ithe witũ kana tũtige nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ ambatai nĩ gũkorwo rũciũ nĩ ngacirekereria ndĩcineane moko-inĩ manyu bas nĩ aheana promise rũciũ mwathiĩ nĩ ngacineana so after kũhinga bũrũri na kũhera tondũ tuga haha burnt offering rĩ nĩ kũhera na bũrũri nĩ wega clarify haha nĩ tondũ arĩa matangĩ understand haha thaa ici tũtirutaga burnt offering thaa ici tũtirutaga peace offering aca offering icio ciarĩ prophetic
a picture of Jesus Christ. Tutirutaga ici. Icio nĩ ciekire atĩ nĩ ciehingire. Sure. In fact, tũgire twĩ fasting rĩu kĩrĩa tũrutaga nĩ gũteithia thĩni. Na nĩguo twathomire hĩndĩ wengĩ. Hĩndĩ ya wĩ fasting nĩ ũbatiĩ ũteithie mũndũ. Koguo haha rĩ nĩ ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo rĩ kũhera kwao rĩ nĩ ũrĩa mathiaga na nĩ ngũkuonia nginya thĩinĩ wa Samuel wa mbere 7 nĩ ngũkuonia hĩndĩ ya mathire Mizipa makĩrũa bara na Afilisti rĩngĩ na nĩ mahinyĩrĩirio nĩ Afilisti rĩngĩ mathire makĩhinga na Samuel rĩ akĩruta burnt offering again koguo yarĩ sign ya kuonania nĩ twetheria nĩ twe dedicate so bũrũri ndũngĩoya thaa ici atĩ nĩ ndo ya mbũri Sure. Ati mwathani ndenda kuonania gwetheria gwakwa ati ndware kĩgongona-inĩ Ngai ndangĩtĩkĩra asa tatu magongona macio Ngai magongona ma mahaki ma njino ri Ngai ndetĩkagĩra rĩngĩ. In fact hĩndĩ ararĩria Hosea kuuga atĩrĩrĩ mũrutaga magongona ma njino no muticikaga macina justice na ngoro cianyu ciĩkũraya so koguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ nĩkĩo nduga nĩ consecration nĩ kwĩdedicate mwathani niĩ ndeneana kũrĩ we nĩ kũheana mũndũ ũkwĩhĩirie rĩ ũkamuohera na nĩkĩo tugire hĩndĩ ĩyo twarire haha tugire maũndũ marĩa magiragia fasting twanjirie na ĩyo yarĩ burnt offering ĩyo yarĩ consecration twambĩrĩrie kuuga atĩrĩ ona kũhe mũndũ ũkũhĩtĩirie mũrekere ona kũhe na mũndũ wĩna thirĩ na ndakũrĩhĩte mũrekere maũndũ maya rĩ mokage baadaye na nĩ ũkũririkana handũ hangĩ tũraragia barũthi ngĩkwĩra nĩ reke ndĩmwĩre no nĩ wega tũkaragia niĩ ngĩona ũndũ na thikũ ici ngwĩciria nĩ njũragia maũndũ mũno tondũ ndiendaga gwĩka mahĩtia nĩ kũringana ndakũhũrĩire ngĩkũria kaũndũ keho ũranjĩra aca no geterere abotiga na karuko daisi tondũ nĩ kangĩrarehire marakara okaigua Ngai arĩtie ũthiũ bara ũhũto the very sensitive mũno tondũ kaindetaga gatũrehinga kwĩ mĩtego mĩingĩ ndigakuonia that's the talk that's the look at that okay sawa na turanjia ũndũ wa mbere ũrĩa ũhanĩkaga wehinga no njuga Frodi ti point kũrĩkia bata nĩ andũ manyitĩkire tũraria haha na kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ andũ mambe manyitĩte marĩ o foundation bata wa kwĩhinga tũtarĩ maũndũ macio twanyita ona tũngĩha kũrĩkia topic already hena harĩa twambirie na harĩa tũrĩ thaa ici rĩ haha rĩu tũrĩ nĩho hena kinene tondũ bara iria ciothe mekũhotagwo nĩ ũndũ wa haha rĩu kwa gwĩka haha tũrĩ thaa ici he maũndũ meka matekete hĩndĩ wengĩ tuona nĩ monania kũnyiha tuona nĩ monania kwĩhinga tuona nĩ monania kwĩdedicate burnt offering na to burnt offering monania ũndũ wa kũruta nginya peace offering kabisa na nĩkĩo tũgire hĩndĩ wengĩ ngĩsisitiza mũno haha ngĩsisitiza pio Barũthi na ngĩkora nĩ raruta wĩra mwega mũno ngiuga hĩndĩ no wĩhingĩte make sure no wateithia mũndũ tukiuga offering ile tũrauta season-inĩ no na nĩguo twĩka nginya twarĩkia kwĩhinga na nĩ wega ndũre tũmere haha twarĩkia kwĩhinga Barũthi tũruta offering no offering ĩno tũrutaga rĩ nĩ irio iria ciothe ũngĩrarĩire tũgacitarũrĩra andũ arĩa matarĩ hota tũgacigũrĩra indo andũ arĩa marabatara tondũ nĩ tuonire Ngai nĩ aranegena mwĩhinga mũtiragũra mutirateithia andũ aya nĩguo tuonire hĩndĩ wengĩ nĩguo twathomire na kĩrĩguo twathoma hĩndĩ wengĩ nĩ kũrĩ Isaiah 58 thĩinĩ wa kũrĩ Zakaria chapter number 7 nĩguo maũndũ maya mathiĩ na mbere ta tũthiĩ hau tuonire maandĩko mũgĩte kuma hau haha nĩ hega rĩu Ngai akĩaria akiuga atĩrĩrĩ abatai nĩ gũkorwo rũciũ nĩ ngaciarekeria Ngai na nĩ uga rĩu nĩ amera rũciũ after kuhinga Ngai uga rũciũ mũtikohotwo rĩngĩ nĩ mũhotetwo mũno nĩ mwĩhinga rũciũ niĩ ndio no ũrarĩrio nĩ wehinga rĩu thikũ 21 January nĩ tondũ wa wĩra ũcio rũciũ kwĩna andũ Barũthi rũciũ ndĩrario rũciũ kwĩna andũ rũciũ andũ arĩa matũrĩte mahingĩte gũthiĩ na mbere kwao megũtorio kwĩna andũ tondũ mehingĩte rũciũ andũ arĩa moga matingĩtherema rĩ megũkirio nĩ Ngai kwĩna andũ thaa ici nĩ tondũ mehingĩte na makanyiha na makahera rũciũ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo magiĩte Ngai rũga nĩ ngũndiri nao so bara ĩrĩa marũaga Ngai nĩ amahe promise auga rũciũ Ngai nĩ akenio nĩ kwĩhinga kwao mbere no matiĩhingaga no rĩu nĩ mehinga Ngai nĩ akenio nĩ kwĩhinga kwao auga rũciũ kwĩ mũndũ mahanĩkaga narua
Rocio ti wiki yo ege rocio turathomire story ya Nehemia hindi hingire tukiona Nehemia hingari kwina maundu marahaneka narua kwina ndo thais for ndira kurathira rocio hena ndo ngai gwika ona ciana ciaku icio uracihoera ri rocio hena ndo ngai gwikira kwina ndo bara mararwaga utuko makagio ni majini makagio ni marohomoru no ngai nionete kuhinga kwao akauga rocio ati meri rocio ukahaneka atia ate nake Jehova akiuga atiriri abatai ni gukorwo rucio ni ngacirekereria ndicineane moko-ini manyu ateke rocio ni ngacirekereria ndicineane moko-ini manyu ndicineane moko-ini manyu rocio rocio ni ngacirekereria ndicineane moko-ini manyu rocio koguo auga thoini kumugiaga ri mugacitoria ni mugacoria na nyumo taramenyete hitho Nenyu motramenyete hinya ni ngasi neana mokeni manyu so neki aria na guti kindu kirangenia taru ngai ni confirm na confirm ati kwina hotani gutiri hende wengine ugamuthie no ndaragie hotani ra ndia mbere augire tongorio ni Juda no hatiri hado haririe hotani thie mukarwe no ndaririe kana meko hotani no ra ndie no auga thie no ni mukahotana koguo to kuingira bara ngai arĩtie ati igũrĩa mbara ĩyo thĩinĩ wayo mbara ĩyo ũingĩrĩte ngai arĩtie atia thĩinĩ wa maũndũ macio maroka rĩ ngai arĩtie atia ndũkaingĩre tu mbara ngai nĩ confirm haha rĩ hena ũhotani koguo nĩ henaga procedure yes to ũthiĩ tu mbara yes to ũhoe toro ore ukuhoya no gugucokio ndamenya Farothi ari gwatiri ati to kuhoya Farothi twiruite ukikenda guthoma undu reke wikirwo wira ne vasigire ninguka hau ningucoka hau tobe turuge thini wa Samueli wa mbere Samueli wa mbere haya Samueli wa mbere mugwanja wa ithano yes hallelujah ningi Samueli agikiuga atiriri cokanirirai ya Isiraeli othe mathie Mizipa na ningumuhoera kwi Jehova koguo no uramahoera ona tio marehoera ni kuhoera marahoerwo munabii wa ngai muthenjeri wa ngai mutiriri bũrũri wa ngai wetagwo Samueli niwe weta andu othe mathie Mizipa a place of what tower au mathie handu haria amahoere arafu nao makiungana kuu Mizipa hau Mizipa magitaha mai makimaita mbere ya Jehova makihinga iyo ni njira kumaita ri monagie ni meiturura ni njira kuonania atiri ni meiturura ni ria consecration ira twaririe haria ni meiturura makihinga kuria irio muthenya ucio tikanira notice mahinga kuria irio ri muthenya ucio koguo ni mathaa twerofu koguo haria mahingire mathaa maigana twerofu yaya twerofu arafu makihinga muthenya ucio ningi makiugera kuu atiriri nitwihitie Jehova ariri Samueli aciragira ciana cia Isiraeli ari kuu Mizipa yes na Wafilisti maigua ati ciana cia Isiraeli ni ciunganite kuu Mizipa anene a Filisti makiambata niguo makahurana na Isiraeli moka kuhurwo ri hindi ya mehingite matina tangatha o mathire kuhinga matina thie bara no tho ciugo ni mehingite cioka gwitho ciokaga hindi wihingite ke jokere ringi ni kuri tho ciokaga hindi wihingite ikaje gukira wira-ini ikaje gukira mucii ikaje gukira ciana ono kaje kugera morito maingi ona iroto igacenjia kaje kona iroto ira kumakia a Filisti mokaga hindi wihingite moka hindi mehingite mamakora mabata maramakora koja haria mari tuka nginya hau mwehingeire naigana thaa ici makoretwo nginya haria mehingeire no ni mehinga the keyword mehinga thoma tuone hau uma muharu wa gatandatu uma wa kiria riu na Wafilisti maigua ati ciana cia Isiraeli ni ciunganite kuu Mizipa anene a Filisti makiambata niguo makahurana na Isiraeli no ibo ni amabata anene ni anene kugo ni gora daimono iria kari ciuka hindi wihingite iria nene mundu taru wa gukirira kona ni gukirira nacio ciana cia Isiraeli ciaigua uguo igitigira Filisti
Maretigĩra mekĩte atĩa? Behingĩte. Na baithĩ na kane maĩ. Wanakuwa nĩ kĩũndũ na wehingĩte kona nĩ ũretigĩra. Ũkona kĩũndũ gĩkĩ nĩ tandũ kĩagũra werĩ. Anga nĩ ta ngũhingĩrwo nyũmba ndehingĩte. Anga nĩ ta mũthuri ataroka nginya ndehingĩte. Ũkona hina anga wĩna ta ũrehingĩte. So gogo metigĩra maigua frisi nĩ mokĩte na hĩndĩ ĩyo nĩ mehingĩte. Na mena mũnabii wa Ngai Samueli. Na matiramenya mũnabii ũyũ ũrĩa ametire nĩgetha mahoere. Atĩ Ngai nĩ ekũmagitĩra. No magĩe na kĩndũ ya gwĩtigĩra. Nĩ igana me fasting na nĩ ta maretigĩrĩte. Ona ndio kwĩrĩma maretigĩrĩte. Kona anga nĩ ta day fasting no nĩ ta God poto. Day fasting na kamũndũ ũrĩa aranjũrĩte tita aranjereria. Na you fasting. Na you fasting tita. Kona nĩ ta ũretigĩra. Nginya ũkarigwo na mũhunjia aranjĩra atĩ day fasting nĩ bati gũteithia mũndũ ĩngĩteithia kĩama kĩrĩa kũringĩka. Ati bũrũri gatura tũ support Isaka. Ĩngĩ support na hĩndĩ ĩyo kĩa gwĩka atĩ. Kwanja ũkarora wana support hĩndĩ ĩngĩ. Maandĩko makuuga atĩa? Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩrĩ. Yes. Menya ũtiga gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ. Matirahoya. Nĩ harĩa andũ mandĩkagĩra nginya mũhunjia message. Mũhunjia thiĩ na mbere biũ mũhunjia. Thiĩ na mbere kũndirikana. Ti kwega no thiĩ na mbere kũndirikana. So marera mũnabii Samueli atĩrĩrĩ. Ndoka thiĩ na mbere kũhoya, thiĩ na mbere kũhoya, thiĩ na mbere kũhoya. Matirahoya. Matinetwo mahoye. Metirwo mahoerwo. So ũrĩa twetire rĩ, thiĩ na mbere. Konye numara rĩgwa atĩrĩrĩ, arahoya na hĩndĩ ĩyo arahoya nĩguo kũrokwo. Bũrũri wa nehinga. Na no kahoya, no nĩ kũrokwo. Ũguo nĩguo. Ta sauda na Thomas haha arauga mwana wake no nose breed especially ũtukũ. Na hiko nĩ thikĩrĩirie kĩambĩrĩria testimony ya kĩambĩrĩria ĩrĩa tũrutire. Ya mũndũ nose breed. Kabambe acoke thutha. Athikĩrĩria hau. Na tugo ũngĩkona testimony tũkona nyingĩ mũno. Ũkona ĩrĩa Ngai erekereria. Heano hena gĩtũmi. Hena ndome hau marenda mũmĩrĩrio. So koguo hau rĩ gwakinya atĩ marĩko muga atĩ. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩrĩ. Menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ. Nĩgetha tũhonokie atũrute moko-inĩ ma Afilisti. Yes. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ agĩkaruta gatuĩke ihaki. Atĩ kanyoke? Kanyondo-inĩ. Agĩatunya na nyondo-inĩ ya kuonga. Karonania kũnyiha kwao. Nĩkĩo ka nyondo-inĩ. As a sign ya kũnyiha kwao. Oya ka nyondo-inĩ akaruta igongona rĩa kĩ? Agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkarĩ ũguo githiti arĩa mekire harĩa thĩinĩ wa tĩri bũrũri. Nĩ sign nĩ mededicate kwĩ Ngai. Is a sign of consecration. Ta kagondu kau nĩguo twanyiha. Hĩndĩ ĩyo thũ ciĩ haha. Na Samueli arakaruta o akĩhoyaga. Ta gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ta mahinda marĩa ũrahoya na gũkwo kũhinga mĩrango. Ndokera rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hinda marĩa ũrarũa mbara na gũkwo bara nĩguo ũraritũha make sure nĩ wahinga mũrango. Angĩkorwo nĩ ũrarumanaga tiga kũrumana. Angĩkorwo nĩ ũraiyaga ndũkaiye. Ona korwo teithĩgĩra mbeca ciene tiga gũteithia nacio hĩndĩ ĩyo. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ very sensitive. Ngoma ĩthaga kanya. Koguo nĩkĩo hĩndĩ ĩyo Samueli ona thũ nĩcioka rĩ onire kenjite thakame nĩgetha thakame. Na ndogo ũmũthĩ tũrũgamaga na thakame ĩyo ya Jesu gĩtirwo. Mwathani tũmbĩre ngoro njerũ. Tondũ igongona rĩa mũtharaba tũrũhire meciria maitũ. Ũrahinga mĩrango yothe. Ona kwa hena handũ ũrĩigua to kũrakara Mwathani nyũmbĩra ngoro ngĩ Mwathani njebitiria ngoro ĩno ya marakara Mwathani. Ngoro ĩno mũthamaki ĩrona ta mũndũ ũyũ ngũmwĩra kĩũndũ Mwathani njebitiria ngoro ĩno. Koguo nĩguo eka haha gwathiĩ atĩa na mbere. Agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli. Koguo tapotige nĩ ararũmbũyania na thũ. Nĩ atiga gwĩka ũrĩa gwĩka nĩ tondũ thũ cioka. Ithuĩ twĩkaga atĩa? Tuona nĩ gwokwo. Tũteaga focus. Ũgathiĩ kũndiri na thũ ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa gwĩkaga. Bũrũri yakwa wekĩrwo ndatuire matua nĩ atĩ niĩ ndikadivatwo nĩ thũ.
reke njikire njitiirwo gwika ngai ngora ari ngora ndi haria njitiire tando ndakanjuria ati wewe niki giatumaga maundu frame magokore aca ugorie tiri wabatio jihoke nini ni bati kurina maundu macio mothe Samuel ni gukirwo afris mokire nginya hau marenda kumahura no we arathi na mbere kuruta igongona na kihoyaga nigetha ngai amuhotanire ndukanetikire na gwathuka ku divertwo hindi ya kuhana haya tathomo niro mande kumugite ru hau ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro nona tika nona maheo ma kwĩhinga na kwĩneana kwĩ ngai nĩ araria mũno nĩ araria mũno ona Jehoshaphat wĩhinga ngai no aririe wende kuona ithuĩ ngai etekwarĩria atase wende kũthia no yo tekwarĩrio na nĩ wĩhimĩte naya mehingaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ona makorwo mehetie mũno na ngai nĩ amaiguaga so ndũkehuthio no ko nĩ ũhĩhĩtie wenyiha mbere ya ngai ta makage nĩwe ũkwarĩria that's the thing kwendo matomũgaru niĩ ndekire kĩũndũ aca ona nĩ njũĩkaine kĩũndũ kĩrĩa ndekirwo aca ona he hĩndĩ rĩngĩ ndĩonekane ona no korwo nĩyonekanĩte njega yaku online aca ona ndũrakĩona nginya thaa ici njega yonekana kwanja maũndũ maku maragĩra mũno nĩ ũraririkana rĩa mwanya mũno ngai ũrokaga kuonia niĩ ndĩ beyond ũguo ũreona niĩ no ngũririkane tondũ ngai ndakũrathimaka nĩ ũrĩa wĩ mwega akũrathima nĩ tondũ igongona rĩake endaga tu akuonie ũrĩa mwega nĩgetha akuonie rĩ na ũnyihe mbere yake that's the heart of God so koguo moka haha Samuel athi na mbere gwĩka ũrĩa atirwo gwĩka tathoma hau nĩrĩo mandĩko mũgĩte na rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino rĩ Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Isiraeli mokire aukwĩrĩ marakuhĩrĩria ngai ndaramakiria ngai ndarameftia ngai rĩndũ nĩ atĩrĩrĩ aya megwĩka atĩa na ndĩmekwenda makuhĩrĩirio biũ kuhĩrĩirio nginya korwo ikaraga mũciĩ ũgĩkuhĩrĩirio biũ ĩni ona nginya kũrutagĩra wĩra ũgĩkuhĩrĩirio mbara ingĩhĩte ona nginya kĩhingo-inĩ ciene nĩ ciakuwe mũkuhĩrĩrie no wakuhĩrĩrio wekaga atĩa nĩ ũgũtiga kũhoya tondũ nĩ ũkuhĩrĩirio thoma wone hau rĩu no Jehova akĩrũmĩrĩria Afilisti maruru akĩrurumĩria Afilisti marurume manene no marurume Jehova one kĩmareka ono gũthiĩ na mbere metirwo mehingĩte na no marahoya ngai akĩmarurumĩria marurume tathikĩrĩria wathiĩ na mbere kũhinga kwĩ andũ mekũrurumĩrio marurume wĩthũ ikũrurumĩrio marurume tiwe nĩ ngai rorete wĩra ũyũ no akamarurumĩria marurume akĩmarurumĩria marurume manene mũno mũthenya ũcio manene mũthenya ũcio mehingĩte makĩrumĩrio marume niĩ ndatangatha kĩrĩa kĩrakũgiaga kĩrorumĩrio marume manene kĩrĩa kĩrangia mũthiru waku kĩrorumĩrio marume nĩ ngai ta imagine ngai akũrumĩrio marume manene tu pa po po tata nginya ũgatukanĩrwo haya tatiga aikohengwa yokage ikagamba nginya ũkainĩina nginya ũgathiĩ ũkoya kana ũgakahĩmbĩria nĩ ũrĩa nguo no ngai arauga atĩ arumĩiri Afilisti marume manene acio mahanaga atĩa we marumĩrio mekire atĩa akĩmanyaririria mũno maranyarithio mũno nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Isiraeli koguo mamba marumĩrio koguo matukanĩrio nao Isiraeli rĩ mathiĩ kũmahũra marumĩrio nao mamahũra na ndũkariganĩrwo matigũthiĩte mbara matiuma nĩ indo cia kũrũa magũthiĩte mahoya magũthiĩte kwĩhinga nĩ ngai ũramarũĩrĩra bũrũri ndũkanathake na mũndũ wĩ kwĩhinga no ũrurumĩrio marurume mũndũ wĩ hitho ya kwĩima wahata kũrumĩrio marumerio manene mũno magũkore so arumĩrio marume kũhanĩrĩria atĩa rĩu haha nĩho hegaru haha nao andũ Isiraeli makiuma Mizipa makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya makĩmahũra makĩmakinyia mũhuro wa Bethikari hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga hau nĩho andũ mendete rĩu andũ mendete hau hatikuotagwo no hagĩkuotwo hakutagwo nĩ andũ mehingĩte maugire atĩa hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Mizipa na Sheni agĩkĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Mizipa na Sheni akĩrĩtua Ebenezeri akiuga atĩrĩrĩ ona gwata rĩu Jehova nĩ atũteithĩtie andũ menete kwa Ebenezeri ndi Ebeneza maugire Ebeneza mahingĩte aha ndĩrĩhiga kiuga hau tũkinyĩte nĩ ngai ũtũhoteithĩtie akĩrĩhanda akĩrĩta Ebenezeri
ne hotuga Ebeneza ihiga riu metire Ebeneza ri akiwa ne Ngai mateithĩtie ri ne mehingĩte koguo hĩndĩ ya mehingĩte Ngai amarũrĩire mbara bũrũri kũrĩ maũndũ monekaga kwĩ hotani wonekaga hĩndĩ ya wehingĩte haya tereka tũcoke harĩa tũrĩkĩrĩria harĩa tuma rĩu tũrĩkĩrĩria harĩa tuma ririkana tukire gũkuonia maũndũ marĩa mekũhanĩka wehinga na ndirĩ na maũndũ maingĩ marĩa ndĩrenda gũkuonia haha marĩa mahanĩkaga wehinga ndirĩ na maingĩ ndĩ na manini haha marĩa batigũkuonia no nĩ wega tũcoke harĩa thĩinĩ wa tirĩria ĩrĩa tuma harĩa atirĩ bũrũri 20 harĩa tuma 29 29 na tamaka bũrũri na maũndũ maingĩ ndĩakĩona haha nyandĩkĩte maũndũ ndiandĩkĩte maingĩ nyandĩkĩte kajandĩkĩte maigana Yule kuja nyandĩkĩte 30 Era declaration mũndũ aracibio gecino arĩkio kana simo kana 50 umere ihenya okoya gĩtĩ nĩ wĩra ũrutaga bũrũri ndona nginya hau tũkinyĩte akĩrĩ gũteithio nĩ Ngai tũngiuga ta Samueli augire hau tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũhotanĩire ona ithuĩ hau tũkinyĩte akĩrĩ Ngai ũtũhotanĩire mbara iria tuonarwo akĩrĩ Ngai ũtũhotanĩire ũguo nĩ gũgire augire mekĩte atĩa mekĩte Ngai akĩmahotanĩra reke tuone haha bũrũri nĩgetha tuone atĩrĩrĩ ona korwo tũtingĩhota kũingĩra ici rĩ at least tuone rĩrĩ kana nĩ mahotanĩirwo Jehova atigire mera atiriri nake Jehova agikiuga atiriri ambatai ne gũkorwo rũcio ne ngacirekereria ndĩcineane moko-inĩ manyu na Waisiraeli magĩkĩiga andũ a kuohia Gibea nĩ magĩa na hinya fasting magĩa na strategy ona mathi korwo meke me fasting mathi korwo me fasting magĩka atĩa nginya magĩa na strategy ni rĩu mena matirarwo fogothari magĩkĩiga andũ a kuohia Gibea nĩguo marĩhũre makĩrigicĩria na mĩena yothe rĩu meho rĩu makĩhingĩte makĩrigicĩria na mĩena yothe tiga wone Ningĩ mũthenya wetatũ ciana cia Isiraeli ikiambata ikahũrana na ciana cia Benjamini. Nginya nĩ mathi mabango marathi mũthenya wa gatatũ mathi kũhũrana nake na Benjamini nacio igĩkĩarania wega ikĩara kũu wega nĩguo ihũrane na Gibea o ta ũrĩa ciĩkaga mahinda macio mangĩ nacio ciana cia Benjamini ikiumagara nĩguo ikahũrane na andũ acio o ta ũrĩa ciamenyerete nacio ikĩgucĩrĩrio igĩtwarwo nĩo handũ haraya na itũũra rĩacio so rĩu arĩa magĩtua atĩrĩrĩ nona marigicĩirie itũũra he arĩa marigicĩirie itũũra na arĩa angĩ meara kũrĩa koguo aya monaga nĩ mokĩte rĩ metua nĩ kũra marora koguo no tikũmateng'eria mamateng'eria koguo meftio itũũra-inĩ rĩao nacio igĩitĩka nacio igĩitĩka kũhũra andũ arĩa makorirwo njĩra-inĩ cia gĩtwari o ta ũrĩa ciĩkaga mahinda macio mangĩ nacio njĩra icio rĩ imwe yambatĩte ĩrorete Betheli nayo ĩrĩa ĩngĩ yathiaga ĩrorete Gibea rĩa werũ-inĩ nacio igĩkĩũraga ta andũ 30 a Isiraeli no Ngai nĩ arĩtie no mũrago igana rĩu 30 no ile ũgũragwo ngiri nĩ onde rĩu ko ndĩna ũkũria bũrũri atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩngĩ ũkĩamũkĩra ũhotani nĩ iguo nĩ wahutio no wega andũ manyiti ũguo no wega manyiti ũguo koguo Ngai nĩ aria naguo nĩ kũmaneana moko-inĩ no hena 30 makua hĩndĩ ĩngĩ makua 22 ngiri 22 ngiri 18 rĩu moragwo 30 alafu nacio ciana cia Benjamini igĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũmahũrĩte tũkamatoria biũ rĩu o ta ũrĩa twekire rĩa mbere na nĩ gathate mambia kwĩkĩra hinya mekĩrire hinya rĩu kwanja marigũ nĩkĩo matana kũingĩ rĩu no 30 o ta ũrĩa twekire rĩa mbere no rĩrĩ ciana icio cia Isiraeli igĩkiuga atĩrĩrĩ rekei tũũre nĩgetha tũcigucĩrĩrie ciume itũũra-inĩ ikinye njĩra-inĩ ya gĩtwari strategy matiramenya nĩ kũhenererio kwaragwo nini nĩgetha mone ta mahotana mahĩngĩcwo na andũ othe Isiraeli magĩũkĩra makiuma handũ harĩa maikarĩte magĩthiĩ makĩarania wega o kũu
Bari Tamaru na watu wa Israeli aria maikarite ndikana na thicino matiramaka ona matire na guoya manake menya Ngai ni ugire kone na tho moko-ini Ngai ugite ne kwire na kiria kirakugia moko-ini ndubatie kumaka ona ta he handu haha na ta hangihingicana tiga kumaka kau ni gathate karia gakuaga ate na watu wa Israeli aria maikarite mohetie andu guthuka makiguthuka makiuma haria maikarite o hau maregemba koguo he andu mehithite mebangite muno he andu marigiceirie anga makehitha anga maikarite thi na hindi yo hagigithia andu 10,000 a Israeli marorete Gibea na othe mari njamba iria thure thiini wao na yo ita iyo igikiha o muno no riri ciana icio cia Benjamini itigana kumenya ate oru ne cikuhereirie ne matia menaga ne makuherio ne oru mesiragia no ria mekaga ne tori nginya thaa ici ndoiria cire no tori ciekaga mbere mwaka uyu ti uri ciekaga mbere cikuhereirio ne oru muno na ke Jehova agicihurira mbere ya Israeli naguo muthenya ucio ciana cia Israeli na ke Jehova Jehova riu ni okire na araroa ukwihinga tu orwaga aumaria nao niwe riu uraruga iro ndikano anyita hindi ya Samuel ri no aroa no arehe marurume ni Jehova haha aya ri mehingite koguo wihingite tu orwaga no orwaga na ke Jehova agicihurira mbere ya Israeli no uracihura Jehova no gumahura gutire hinya marahuthira niki atire kiria to nyitwega muno ginya strategy ni Ngai wa mahe Ngai ekuhe ginya strategy cia kurwa we ikarethi ina he andu Ngai arera maikarethi riu metuite marora metu na matamarario na kwario ona tabia cia hege sanire tiga kwaria muno wetu ginya totarathie na mbere ate nake Jehova agicihurira mbere ya Israeli naguo muthenya ucio ciana cia Israeli ikiuraga andu a Benjamini 25,000 ate na igana rimwe botige ria mbere kuragana matiri moraga ria mbere matiraganite nekere matiraganite ria gatatu niguo moragana rita ria mbere moraga grisi gana 25 na igana rimwe ni igana andu a Benjamini 26 patiga mala keta aya nego oru makuhereirie Ngai ngereire mumando 26 riu moraga to grito rifana igana matete magana ke aya nego thira marathira niki kwihingwo ri kiria kiragutoragia ni ugitoragia wihingite ono ko he handu rahinyiriirio watu kumanina go rimwe tuthia wone no mene muhere kwa Benjamin uguo ni guthira urathira na waciothe ni aria mamenyete kurwa na hiu cia njora yes ni moragwo ni tondu ucio ciana cia Benjamini ikiona ate igutorio ni undu andu acio ciona ti uri gatoranagia ko hindu gukinya nginya thiko umuthi ti kawaida ko hindu gukinya ti uri atokaga ne tuona ari theisi ni ndio mehaosa nitukumahora ugakoragwo nitukumahora ugakoragwo ni undu tondu ucio ciana cia Benjamini kiona ati igutorio ni undu andu acio a Israeli ni morire andu acio a Benjamini ni undu wa uria mehokete andu aria maigite o kuohia andu niguo mahure Gibea na andu acio mohetie andu magikiguthuka magitharikira Gibea namo magithia na mbere makihura andu othe aria mari itura-ini riu na hiu cia njora na riri kimenyithia kiria andu a Israeli marikanire na andu ao aria mohetie andu ri ni ati matogie ndogo nene muno ithie na iguru yume itura-ini riu na andu a Israeli acio mari ita-ini magikigaruruka marorete na thutha na wa Benjamini magiitika kuhura andu acio a Israeli makiuraga andu 30 thiini wao ni undu moigire atiriri tithero ni tumahurite tukamatoria biu o ta uria twekire ita ria mbere eto bare ubia aru bro ndira go ni atiriri ungithoma rukarogo na gaka hau twakinya ri Benjamin matiga ni guthira turimbure yathiraga na Ngai ni watha ndangietikirire mathire biu tondu menya mangiathirire biu thaa ici tutingire muhere wa Benjamin
No rikira no matigara magana maigana haha. In fact ginya gwakinyira kahinda ru makenja kumaiguira tha. Ugithoma chapter wege mathire kumaiguira tha. Makirigwa atiriri ruto nto manina ri muhirigo ucio ndugwithira. Reke arume tao nio matigara tu matigarie ru metheri. Ugituika matingehikia andu Isiraeli angi. No methiru atumia. Mathire gwethira atumia kuhikia. Mathire gwethira atumia kuhikia. To ne guthira mathiraga. Na hau niho menye Saul acokire kiuma muhirigo ucio. Na ni kunino waninagu. So gwenda kone mundu wothe urathikiri hatiriri. Benjamin matorio ni andu mamenya hitho ya kuhinga. So hena maundu monekaga hindi era Ngai ehinga. Na rĩngĩ mũthenya ũmũthĩ ndĩrarĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria no ũranjĩrorera. Hena mbara ũkoretwo ũkĩgerio ũkaremwo. Rĩngĩ nĩ cia kĩwĩra, rĩngĩ nĩ cia kĩbiacara, rĩngĩ nĩ kĩhiko, rĩngĩ nĩ maũndũ-inĩ maku, rĩngĩ no ũkoretwo ũkĩgeria visa ũkaremwo. No thaa ici tarĩ no wĩhingĩte, ĩtĩkia mbara ĩrĩa ĩrakũremaga. Thaa ici nĩ Ngai ũraroa. Na thaa ici Benjamin nĩ managũtoria. Moritũ marĩa managũtoria, kĩndũ kĩu kĩanatoria kwanyu, kĩndũ kĩu kĩanatoria nginya andũ a kwanyu, ona mwageria mũtihotaga. Etikia Ngai muthenya ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere kwĩima na kũhoya atĩ ndũgũtorio raũndi ĩno nĩ ũkuona Ngai agĩka nĩ ũkuona Ngai kũhotanĩra nĩ ũkuona Ngai agĩka maũndũ manene tondũ nĩ ekaga kei tũhoe mothe nĩ tũgũtĩa nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ hinya waku nĩ tondũ maigania maku we nĩwe gĩkeno gitu we nĩwe ũteithio witũ nĩwe magenia maitũ nĩwe mũthamaki tũcũthagĩrĩria nĩwe mũthamaki tũhotanagĩra nĩ watuonia hinya mũnene wonekire mwathani kũrĩa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ciehingire cikĩima cikenera cigĩthiĩ nginya harĩa ũrĩ mwathani presence-inĩ yaku ona ikĩyutũrũra ikĩdedicate mwathani ona mũthamaki ikĩgĩa na ngwatanĩro nawe ũkiuga nĩwe ũkũneana thũ moko-inĩ macio na ithuĩ nĩ watũria mũthenya ũmũthĩ atĩ rũciũ nĩ ũraneana thũ moko-inĩ maitũ kwĩna thũ mũthamaki ũraneana moko-inĩ ma andũ aya kwĩna andũ managia andũ aya kwĩna mũritũ managia andũ aya kwĩna mbara cianagia andũ aya no mothe tondũ nĩ ũtũra nginya tene nĩ ũraneana thũ icio moko-inĩ ma andũ aya thiĩ na mbere kũmahotanĩra kũmeka maũndũ mega arĩa mũthamaki manageria gũthondekwo mĩrimũ arĩa manageria kũhoya na mĩrimũ ĩtathiraga arĩa mũthamaki manageria mawĩra makĩgwaga arĩa manageria hiko ikĩgwaga arĩa manageria relationship igĩthiraga mwathani mbara icio nĩ megũtoria raũndi ĩno ũrĩa watonia nginya Samuel nĩ matoririe kũrĩa Filisto na makuhĩrĩria hĩndĩ mahingĩte mwathani wanengeranire mũrurumo arĩ mũnene mũno wa marurumi no gĩtoria thũ icio nĩ tũmenya kwĩna marurumi maratoria thũ rĩu nĩ tũmenya nĩ ũratũranĩra mbara mwathani hĩndĩ tũima hena mũndũ mahanĩkaga no mahotanĩra ciana-inĩ ciao magĩbĩrĩra-inĩ mao ciana-inĩ ciao igĩthoma kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria marĩ kana me Kenya kana me mabũrũri ma nanja Jehova kwĩna ũndũ ũreka aya matigũtorio matikũgio nĩ iroto njũru rĩngĩ matikũgio nĩ mahinya ma ngoma rĩngĩ matikũgio nĩ wachawi rĩngĩ matikũgio nĩ ũgo rĩngĩ matigũthikana rĩngĩ kwao matikũrũĩra mbara cia mĩgũnda rĩngĩ mwathani matikũhanda indo imarega rĩngĩ indo cia thakame citikũmarega rĩngĩ in the name of Jesus Christ matikũgĩa mĩtino ya barabara rĩngĩ ngari cio citigũthũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twatangatha ũhotani rĩu mwathani tũrekata Samueli ona kwagĩa mbara athiĩ na mbere kũhoya ona ithuĩ na kwari tũhatũrũthiĩ na mbere kũhoya ona mũndũ monekana ta mahĩngĩcanĩte twathiĩ na mbere kũhoya tũmũthamaki nĩ ũreka tũmũthamaki nĩ ũronekana na gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen wow hey my double lesson hey ndio tuigagira twathubiria buri muitha karuruka ni raihu mukarigwo hi ithabu nĩ twanyita no rĩu wekere twanyita bũrũri tũndũ handũ gũtirĩ tũgĩtaria maũndũ maingĩ mũno rĩ na nĩ manyita reke manyite hau ona ũtahetwo maũndũ macio 30 ĩni hena kĩndũ wanyita atĩ he ũndũ ũhanĩkaga wehinga ũrĩa ũratorĩtio mũno he mbara rĩu kwanja ona mũndũ twaragia nake nĩ athikagĩrĩria last week harĩa twahutirie rĩrĩ twahutirie njĩria ndĩrĩa kũmĩbũrĩci ũrĩa nanjĩrire heba nĩ harĩa twaragia ũhoro wa rĩrĩ wa arutwo a Jesũ rĩrĩa Jesũ arĩ kĩrĩma-inĩ cikĩgeria kũruta ngoma ĩrĩa yabataraga tu kwĩhinga nĩgetha ngoma ĩyo ciume tũrathekagia kĩnjĩra ndinĩkĩ tũraragĩrĩria njĩra atĩ no nginya he ngoma citangiuma ũtehingĩte koguo andũ tũpointi tũtũ andũ nĩ marandĩkana nĩ maratũririkana ngĩmenya iya guo no anyitire hau koguo no haha he maũndũ tuona he mbara ũtangi
rua no tangihotana utehinga na tona nawe hingite afristi magukuhagiriria muno no na magukuhiriria thie na mbere ana maragutindika ni maragutindika ni guta maragutindika na tona no kihotana he thate he thate koguo nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũndũ wĩ fasting no rĩ thibitari harĩ ũkabiru hena biru no nĩ ũkuma ni hena biru no nĩ ũkuma ndũngĩroimire no nĩ ũkuma no he kabiru nĩ andũ arĩa thate nĩ thate Wow, thank you muno Patience Buru akina and Mwangi Thomas kana kinya andu matekũria kiuria nĩ kĩraingĩra no kiuria kĩrĩkũ we Ngira matekũria kiuria gĩthomo nĩ kĩraingĩra na no wega ona gũkiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ fasting gũka tũmĩte go tũingĩ mũno tũrenda ndũkae kũrĩkia ndũkahotane mbara ĩyo turenda oremererwo ni afrisi maragukuhiriria na afrisi gukuhiriria ri no magukuhiriria na maundu maingi andu aria me hakuhi ona matio kwaririria ona ndo makone wetiaga ona makuragia atiri na githe ndo hingite January wenge no afrisi maragukuhiriria koguo ihinda rĩrĩa ndĩronire nĩ wega geria gwĩthema andũ arĩa mangĩtũma ndũkarĩkie mavoidi biũ sokera hau tondũ no ũhote mere he mũndũ anjũria barothi ndamwatĩrĩre ndakwa ndarĩkia cũĩ nĩ kũinũka njehika inũka tene atĩa kenyinũke ndamenya hena andũ ndĩrethemba Hello, kinya wage kuoria atiri umuthi ri umuthi ndungĩũrio kathirĩnio na rauga ati I was almost to give up but by fasting and prayer but now I feel encouraged. Wow. Rĩu kĩndũ ta kiuma kĩngenagia Ngai no atũmane nĩ mũndũ wa mũndũ ta ũcio haha tu imagine arabu hena ũndũ ũmwe no rangenia fasting ĩno nĩ yatũma andũ aingĩ nginya mamenye maũndũ mataraoe megiĩ fasting mũno tũrakĩonire nginya ndona nginya ũretwo Ezra rĩu ndĩretwo Nehemaya na ndio maana gũgĩtanwo Ezra na Nehemaya gũkũ ũngĩona gũgĩtanwo ngĩtwo Ezra ndũramendetwo Ezra nĩkĩ he kĩhunjio tathikĩrĩirie ũbatiĩ ũtuĩrie mũndũ ũcio wetwo Ezra nĩkĩ na ndakenire nĩ kũmenya Ezra ũrĩa itaramũĩ na Nehemaya tũratũĩ tũmathomaga no niĩ ndiramoĩ na ũritũ ũcio at least thaici muone amamenya na ũritũ ati yani ti kama jana kuna pastor ati alikuja kuhubiri Mathare alipomalizia akakujia sadaka nikamwambia siku ingine akaniambia nikamwambia siku ingine akaniambia nafaa kuokoka niko na roho ya wivu na hatred we no afristi gukuhiriria nigetha urakare tondu fasi go foso kuruta ofari ona ithio bũrũri hatuta fosa mũndũ kuruta ofari yes that's it nĩma ngati mũndũ fosa go ati afristi makwĩraga ũtũraga ũheanĩte na nginya rĩu Kana mafristi mugaga ũguo ũteithanĩtie maita maigana we anyway namba ĩyo ya uskirini nĩ ya Reverend 0726 511792 ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra ũkorwo ũkĩruta offering yaku 0726 511792 ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku anyway na ndakena muno bethe tu ndina rata ingi muno mari thabari-inĩ ĩno yathi kũ twendi wa makioneke fasting ndo mehingite ndici kahe mundu tahingite no hihi ugĩndĩrĩria atĩrĩrĩ anja ndiamanĩirie na ndamoerera njĩra-inĩ oerera ona nĩ njĩrĩ mũndũ gĩatĩrĩrĩ oerera ũmũthĩ ndũkũigia tondũ ndiamanĩirie na inyuĩ apana ambia hĩndĩ ĩyo ona twakĩona mehingaga 12 hours na Ngai agĩka of course imagine 12 hours ona tithi ko twendi wa 12 hours 12 hours so tukona tawe mutigia ambia haha ajĩrĩria haha twe musarere tunasema aje na kwetu vile tunaomba ndio vita bas but guess what nimeweka gia ya kupanda hiyo mlima ndio hiyo sasa lazima wafunguke wote zimeisha hizo vita
Michu neema. We. Kwanza mimi nimevamiwa sana Gladys. Hey. Ati ushawahi kuomba unasikia sauti ati hujui kuomba. Ai. Ola ke guire. Gweci yetu ole kino fati uturuta ya mahoya. Tondũ ke guire. Andũ ama tũikoria na thiomi murahoya mathaa maigana by the way. Oke kaigua atiriri. Nĩ ta ndarĩkia no ndĩrenda gũthiĩ na mbere. No Tũrakeharia declaration ici tũrekera hara barũthi-rĩ. Tũgire declaration iyo wekera rĩ tiga gũtangatha narua. Tangatha kahora. Watangatha na kahora-rĩ amba meditate. Tiga gũteng'era. No rĩ meditate-rĩ nĩ kwenda ũkorwo wĩ thiomi. Wĩtambũrĩki. Tarĩu rũcinĩ we iraburo wega. Gago thikĩrĩrio nginya ngamba kũrigwo atĩrĩrĩ. Atarari gore ahuro wega. Nĩ ũndũ wa thiomi. Karo tũkĩrĩ wĩra-inĩ no tũgũgĩthio wega. Ona ndakona ũmorio nĩ mũige. Gũthiĩ ũguo ũrathiĩ tha igima ũngĩmanengere. Ndagĩka 15 nĩ thiru. Yo nĩyo nemere tũkwenda tondũ. Can I fast and have this? Yes, you can. Continue fasting. Ikaoni wamenyire thiomi we. Atigara niĩ nĩ njida. Mbura njira atĩrĩrĩ. Ike kiro ũguo njiguĩra bia gũthiũma. Ngĩmwĩra aca we. Tiga itherũ rĩu. Ndũngĩkira ũguo. Ũtarĩ ũndũ ũgwĩkaga atĩ wambie gũthiũma. Tũrĩmwe tũthikĩrĩria nake. Aya. Yambirire mũkĩrie. But he mũthenya ũgũtaneka atĩ ũkũ ithaa rĩmwe nĩ rĩa thiomi theri. Hey, on Wednesday, dikana last week Wednesday ndathikĩrĩirie tũimaga site ngĩmĩkĩra. Yes. Wathiomire party ona ngondaira. Ati weka nene. Rĩu he mũthenya tũtanarĩkia rũcinĩ tũkorwo nĩ mũthenya wa thiomi theri. Wana non stop. Arĩa tũrafuroti wega mũgago. Mwakĩoya moko igũrũ nĩgetha tũkaikara tũkĩmenyanaga. Wewe ndio hapo na baratheka. Mundu uthiro agitheka. Wasekaroga today I received answers to one of my prayer requests. Glory to God. Ini andro sio rerauga ati kwanza hebu akisema 2 minutes za praying in tongues. Na hujui kuomba in tongues. Unaomba tu nombo. Ukihoya nomo unogaga. Tulewuri. Material ni thirire. No renda guthie na mbere. Riu amba igwicokera. Wanamchokera kwa hostea unaomba na unajirudia. At the longest I have prayed without tongues is 49 minutes. Vikiwa leo na wewe kukerere voenge. Kaya fio 49. And the longest I have prayed without tongues in 49 minutes. Uko bere. Amejaribu sana. Ndio hali atuga ati unasemaga pray in the spirit. Ngoragwo ndĩ wiki no nĩngĩtũra akahe mũndũ ũranyona nĩgũkirangirĩte hĩndĩ ĩyo. Ĩgwa sana njũgũ no ũrĩa arauga atĩ hata tunaona kama hatuo bagi ya referee fire. Baithe aikondu joinite mahama rũcinĩ tafadhali. Twĩna mo rũciũ. Rũciũ tũrathiĩ na mbere na biacara na mbeca. Tũrohorithia biacara rũciũ, ma customers, ma clients. Icio ciothe bato ciothe cia biacara na mbeca. Tũgakorwo tũkĩrĩ nacio rũcinĩ. Uko uguo reverend wona twarĩkia fasting ndeci topic ya mahoya ri. Baithe gũbatara nĩ immediate. Yeah, baithe tũgũka topic ya mahoya. Na toro ũguo coke tũke topic ya thiomi. Tondũ kĩndũ kĩarutano rĩ wambatagĩria wĩtĩkio. Oh yes. No batĩria wĩtĩkio rĩ no amũkagĩra. Watho mathekio mũndũ. No ndinga ndĩ wiki no rĩa mathekete gũkũ nĩ ndona kumbe ndirĩ wiki niĩ ndigũkorwo kũhũra na thiomi ngamenya rĩu inyuĩ koguo mũtaranyona rĩu kũu nĩ kanitha-inĩ kũigĩrwo ũguo bas rĩu hau leo nimeanza kuona matunda ya fasting. I thank God. Wow.
Hii mpaka makomika anafuata. By the arajeria tikinya ni afuata muno atera kene ni declaration cia rucini arasi dikire ai no me rubicio cia githungu atero ni amuigira wega muno Oh by the way no me cia githungu ni amuigira wega ngangana ke wera gothekia nienda ndiugaga uria Pastor Ruzi ndio kule na thimi ndathiki Wednesday ngiri haja aya inagire moyo vaya kai pastor na ndiye igwa kina tika kule na thimi ni ta radio mi ini ona kaida kagire ndarundi ndakire no ri ndauragira thiumi Regina tukire na ira ithu ati farundi wira wari ya fasting ni ndi kugira mundu ndeterari ndi kwaria twathiire ni ndi nario ucio raheto yaga irio ri ara understand Miss Maina ndugikorwo fasting anekerwo irio Ndio ni bora ndio na pundu nikini. Atakinya ndio bora ndio kwa basi. Ndio na thekire. Ura ka biria guthakara kurigo ekugatia na kiyo ura munene aroiga biu biu. Anyway. To kurekeria hau. Mothe ndakena. Othe ndatho matheke mũno mũno. Mũnjĩtĩkĩrie tũrĩkĩria hau. Na ũmũthĩ nĩ day 11. Nĩ day 11. Tũthiĩte ĩ. Twagĩkĩra nuthu. Bethĩ twakĩra nuthu. Twakĩra nuthu. Rũciũ twĩtũra ũbũĩ. Tũthiĩte wega. Tũthiĩte wega mũno. Tũthiĩte wega mũno. Na bathi ni wega gukena ona kuri andu ingi muno mari thiini wa fasting ya thiko 21 na angi maranjira matiri marambiria maigwa ni twambia wow so ni tuthiite wega muno ko taru to kuwe na kana kamerita tunera ngo angigithie nginya mathatu rofu actually twakiona ni kurathio mathatu rofu na ngai akaria ni urto cio mutingi muhinyirete no nginya thii 24 ona tigo uguo anyambura njira atiriri ona nirikamagwo nirikamagwo na ndiona na gathito ndio mwethiku cia mwico ta igiri uguo ri to join kuisha ite mutire nginya mama twins niereka ati ndari ngangana na iria by the way ati turi na twins kuguo no fast kuisha ingira ndiakwira ni kuona riu kiria niko na CEO haha uri egwika ati gukwira ni wandangatha kiria moya ndeje no igukinya no we no arirwo no ikinya hena arathaka handa ona ukira ndo meha nginya thaisi ma bwandikira message teni asuko mitambo ini we ndike mundu cia arorire ha ti kana arorire ndai kana ndui ndai mundu fasting ndirariga by the way ngwisia ona ngwisia nginya thamiri yake ra mwira riri mundu ndekite ati hata tujikaze tutadioma tu siku moja iko viki hata tujikaze tutadioma tu siku moja no akikorwo ni Simon Simon nyona ujiti ku kaburaki eginya digore eginya he akore na thimi aikoni sa kaburaki he akuhea nini mwana wangu karigwa thiri ni ndona urui kana ondu no mimi kare serious na maundu mangai ayo kan thiri dai serious na maundu mangai ni ngiuye ndimwa karigwa thiri ruro na kure ari kuria na bethe ona ko wethi na mbere kurumirira ukiambata ndukamenya ona ukire andu meciragia meguthie thiku igire maremererwo yes marigwo ati ineme no ro imaku na kuna andu ingi muno mara breastfeed ni mona idea haha aya ingiwe
No, but I didn't know that I'm breastfeeding. What is Jolie? Ginya Vikero, I'm very happy I've received a miracle at my place of work. Na wewe ndio ndio mama kirete cia mai. Wow. Hey. Wow. Na ni ndi no ndaheke mahari maundu ndireka ngokora ndirang'ang'ana na ndironete ta kung'ang'ana ini nige twakira he andu ratu mundu nginya ronaga ni uratorio no rukuma hau ndugitorio ri anyway so tukurikiria hau ndikiririe na Faradhi umerepresent wengi but we don't stop praying. Okay. Ndajita. Toriu nä reverend waigua tokurwo nä hinya wikire hinya wĩumie ndukae gũkuama kĩndũ kĩrĩa ngenire maitho he mũndũ ona ndera tũthikĩria ngai we arekaga ndũkũ ciake twĩ ndwano kivyake arabu rĩ ararota akometwo nake aratigana fasting rĩu kwa bahati njega arakora mabundithio gwĩ ciana marĩa tworirie haha Thursday arakora arigwo na ũgĩte na kĩndũ ta kĩu rĩ thiĩ na mbere tondũ ũcio nĩ mũtego ũrĩa andũ otige nĩ andũ otigo arigwo mũndũ athiĩ na mbere arokereire hau kuma hau afuatĩte ona ũigua tũgũtiga ona ũigua ona waigua ta arakara he handũ mũcokanĩirie na mũndũ ndũkae gũtiga ningĩ mũndũ arakĩnyita mũtĩ mathaa 120 by the way Ndatweri na ndararia oni wanyambura aroka rimwe kiguire kaga ikaragu akando akarigwa ka nowe oiga ndũngĩrĩa thaa ici kwanja hĩndĩ after 36 hours oh my fatie kũrĩa thaa 4 cia ũtukũ ngacererwo kũndũ tumĩte kwĩna Basangaruya irakinya thaa ithatũ rĩa mwarigĩrĩa thaa thita no rũciũ kĩroko bas 36 aje aroka kando ndio sawa kana ata ngũgwa ngamwĩra nemerere rekereire ihinda rĩrĩ ĩrĩ okuo yes wow yeah anyway Ekatũrĩkĩria hau andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ so thank you so much nĩ we watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ we warũmĩrĩra tabarĩra ya ũmũthĩ na andũ arĩa tũgĩkoragwo kuo hwaĩ-inĩ nĩ wemenya kwanja ta wira ona wathikĩrĩria kĩrĩa kĩrokire hwaĩ-inĩ he kĩndũ kĩrakwĩra ta thĩa tũranutha bado gũka rĩngĩ koguo ũmũthĩ gũtirĩ ĩngĩ thĩa tũranuthu ĩno nĩyo to ya hwaĩ-inĩ until rũciũ kĩroko yes so you have enough time to rest yes tondũ ciratwara mũndũ marathon ũngĩmici ĩno tarĩ mũndũ wa mici ĩno kaĩ no nginya thia mĩthikĩrĩrie yothe by the way no nginya mĩthikĩrĩrie yothe ngũtana kinya rũcinĩ tondũ ningĩ kwa kinya rũcinĩ wa gũthikĩrĩria rũcinĩ nĩguo kwa hwaĩ-inĩ ũkoe thutha mũno koguo ndũkae gwĩtĩkĩra kũmici actually geria gũkirĩte time ĩyo geria gũkirĩte time ĩyo tondũ no thikũ 21 so just create that time nĩ njũĩ andũ mena mĩhango mĩingĩ na maũndũ na niĩ nĩ ndĩ mĩhango mĩingĩ mũno but ona ngomete inyanya ndakwĩra rũcinĩ no ndĩrokĩra gũthikĩrĩria kaniva macigana barothi no menye ithuĩ no gũthikĩrĩria we nĩwe ũraria ona ũkomete late ini ũrakoma 10 to no nginya wĩke study ta no nginya mũthenya ũrutane na ndũgecokere na declaration icio ndakuwa nĩ nyingĩ ma na no nginya make sure wĩna declaration ciothe no menye no nginya make sure ũrokĩra wethamba maitho rĩ ũkaigua ona wethamba nĩ kũrĩrwo ũrarũĩrwo tondũ rĩ kĩndũ ũkomete maitho mararigwo ũrethamba maitho make na ndĩronia gathiri kega by the way wakĩra rũcinĩ rĩ gũthikĩrĩria make sure nĩ wethamba maitho waga gwĩthamba nĩ ũgwĩkora toro nĩ ũgũkoma ibada ĩgĩthiĩ na mbere tondũ gĩthaa kĩu menye Kenya andũ aingĩ nĩ kĩrĩ kaũgũta keho na no reverend kwanja aracokire na thutha biũ athiĩ acoketie na thutha biũ tũhinyĩrĩre kabiũ koguo okĩra thiri njega ũndũ ũkũrĩguo nĩ haritũ wĩthambe maitho nĩgetha ũhote kũrĩkia ithaa rĩu rĩmwe na nuthu so
Anyway, so tafarira nwe kurugamiriro ni Express Terrazzo and Tiles na koguo ni tirakwirire wega muno makiria showroom ya tiles ni kuri kirarika koguo ica ikuhituko tukimiruguria probably kiambiriria kia mweri uyu ungi tukoro tukimiruguria na koguo ko wina mwaka wothe uraka kana wina murata uraka kana wina neighbor raka ona kana kiama-ini kianyu he mundu raka make sure no amuriba kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center ni tondu horo wigie terrazzo ni ku kwa Express Terrazzo horo wigie tiles no ku wakorwo tu no nginya rikira cioro thiini wa mucio cioro ciothe sink ciothe showers ciothe na fittings ciothe ona accessories cia indo icio ciothe ni kuria kwa Express Terrazzo and Tiles Center koguo showroom already tayari koguo tigetio kuhingurwo na koguo no uhote kuhura thimu utume measurement ciaku uheagwo quotation we wikare wi haririirie na twina nginya rori ya gutiga ntweka delivery actually delivery egokorwo within Kiambu and Nairobi delivery cigukorwo ci free tondu rori standby koguo ndukigwe na wasiwasi wona twa launch delivery yothe gukorwo free within Nairobi na Kiambu na kwa kuu kungi nimekuhererio a certain amount nyondo wa delivery koguo ko wina site yothe rathie na mbere kana site igucokerereka ni urambiririe site no wega gukimenya ati horo wigie Terrazzo Tiles na indo icio ciothe ndagweta kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center maundu macio mothe mesa no ngenda kumenya uhoro makiria no wigire kuria Facebook wethe page ya Express Terrazzo and Tile Center kuria TikTok noguo Instagram noguo na nginya kuria mwana wa YouTube koguo no ningi no ukimahurira na beno 0798 333 0798333 000 nigetha uhote kuheo information iyo wiko ni uraka I could rahuthira Terrazzo ni rahuthira tiles na kundu kuingi gukorwo kihuthira ciari tutaru ndo maraka flat roof kuri iguru gwikira Terrazzo guku nyumba thiini wikire tiles ndo maraka apartment kuri iguru na common area ciothe na basement wikira Terrazzo na ku thiini wikire tiles kugu icio ciothe ni ugucibatara na kirigweka ni kuhura thimu yo nigetha uhote gutaririo kahora no kiheane measurements uheo quotation ndikiririe na kuria Mwalimu Farm ndirakwirire Mwalimu Farm no nginya tugure tondu Mwalimu Farm gutitigarite buroti nyingi na ndiraririe na CEO ogwetwo Rosemary araharurukia deposit kuma 200,000 nginya 100,000 buroti cia 50 by 100 cia thutha wa kamakis na ndirenda muke mwake mici ya guikara tondu mwako ya andu ni megwaka mici muno koguo uka wake muci wa guikara na tondu muci wakagwa handu hena kiea giki tutigo gutindika ndirenda tugutirithie kahora tondu kioneki giaku gia gwaka no nginya giakembiririe kuhinga mwako uyu na no uyu gwika atia ugwambiriria gathabari gaka na deposit ya 100,000 handu ha 200,000 ni twanyitana buroti ino turendia 1.1 million that is cash na 1.2 million installment na wanyita horo cio mundu wa cash tumuhete mieri 3 na tutingienda mundu ucio tie twike ni arenda kuriha cash no arenda kuriha na mieri na ate tumugirie ni tugugwitikiria we urabatara kuyarie una ke wa installment wa mieri 6 ona we hura thimu wiyarie no wanyita patani ati no igire deposit ya 100,000 we no wakurithia thabari iyo koguo we no uhurire thimu thaa ici twaranirie ngutaririe kahora nguikirie mafu twambiririe thabari iyo 0798 008 008 008 008 nigetha ngutaririe kahora ine detail ugubatara na actually kuma haria Ruai town hau hako Quickmart kuthie mugunda-ini ni ndagika 18 na party nene ni rami twanyitana koguo koni urenda gwaka mwaka uyu nie ni ngwenda wigwatire gaburoti handu hau ga 50 by 100 na ni kuirige na decision inclusive of title deed koguo koni urenda gwaka mwaka uyu nyona kando tubangane nigetha wambiririe gathabari kau ga kurihira kia kiu nitwanyitana ndikiririe na aria marenda safe box ni undu wa kuiga document cia shukuru cia kanitha cia kihiko personal documents title deeds ciothe cigagwo safe-ini ndakurie twina kuma 30 kgs nginya 120 kgs ni twikaga delivery na mweri wa January tugugwikira delivery free
koguo thiku citigarite cia January tugwikira delivery free haria hothe ukwenda safe box nyamu no ni ashuma password na shafigiri na gutire mundu ungihutia safe ino wikirite password nitwanyitana na toro uguo tu ningi nwe gonyite ati ni fireproof na ni waterproof ndingigira mai ndingigira kana ndingihia koguo indo cia kuashiga hau ire match safe wanyitana nitwanyitana we'll make sure no wahura na beno nigetha twarie 0798 008 008 0798 008 008 good to kurekeria hau okay mudugu to Florence Gatuko how is Pastor Ngaroye Pastor Ngaroye nethiete na mbere wega muno makiria actually twari nake iyo atugiteretanga muno tugiteretanga muno akihe story nyingi muno by the way na kijende mugeithia muno ni athiete na mbere wega pio koguo icekuhene jo ni agucokereria ngai ni amuririkanite muno na ni arathie na mbere wega turai nake iyo koguo very soon no mugumo haha tondu ngai witu ni mwehokeku he undu ngikwenda kuongerea Reverend ni undu wa rucio ni Friday Friday rucio tutikihite muno rukwa tondu mwake wiguru rucio tukahora tukagotokerathima biashara by the way na families kure kanitha-ini kuma thainyari nyara mugwanja all right na guo hwaine kama kawaida samania kirathi kawaida tusamanie na ndo Zoom riu ni YouTube ginya fasting githire ginya fasting githire turacoka kuria gutingicokeka ni kuhiu muno okay sawa gutigana ndo merili cia wonjoria makuria studio A nigetha ukione maundu megie migunda terazo iria migunda ikamaki zingi mwalimu farm na maundu megie terazo macio mangi. God bless you so much ugia na mahinda mega bye bye. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ mwalimu farm ikoragwo Ruiru ndoiga Ruiru tondu ire Ruiru East Ruiru constituency Gatong'ora ward ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis no ndikũregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku na party ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakurehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Faruthi kugerera 0798 008 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited ukawigurire kundu takaimo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo.
Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.